Hey. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thaa ĩmwe. We ũraigua hana atĩa? Ũranyũkia mũthĩ? We ũraigua hana atĩa? Ndaigua hehega biũ. Ndona ndĩ smart. Eh. Ĩni. Are you ready to go back home? Eh. Nĩ to ngĩthiĩ gĩcagi? Mũthĩ tiguo ngũthiĩ. Mũthĩ nĩguo ngũinũkagio nĩ baica ũmũthĩ ona nguo nĩ ndutĩte. Eh. Ehe. Nĩwandĩkithĩtie marũa nĩ mandĩkwo kũrĩa makuma na kĩ? Ĩĩ. Aca tũtakĩoete nguo ĩmwe twandĩkĩrwo tũtoe. Oh, mwandĩkĩrwo nĩguo coke nĩgetha ũcio ume nacio. Ĩni. Hatikĩrĩ na thĩna. Aria nake oro rĩu nĩgetha mũiguithanie. Ũrĩkinyagĩria cigana? Ũkwenda cigana? Tondũ wĩra wa mũgũnda nĩ waritũhire nĩ ũkoragwo nĩ mbeca nyingĩ tiguo ũrĩa? Ĩni, ndũngĩnginyĩria kĩrĩa igĩrĩ. 2,000. 2,000 mweri. Nĩwathiĩ igũrũ mũno. Nĩwathiĩ igũrũ mũno. Nĩ wĩra wake nginya rĩrĩa arĩkwĩra nĩ anoga nĩ. Ũngĩnginyĩria cigana? Ũtagwagwa kidogo. Ĩĩ, we ũngĩnginyĩria cigana? Mũrĩhe 200. Icio Karanja arauga 200. 200 ndingĩkinyia acio akĩrĩ wĩra wa kĩbarũa nĩ wĩra wa mweri. No nĩ wĩra wa mweri ndĩrandĩkwo ti wĩra wa mũgũ ti wĩra wa kĩbarũa. Kũrĩa nĩ ũrĩa ndatũgũkĩra na kanyama ka ngũrwe kana rĩu tũtigane na ũhoro wa nyama. He kũrehe nyama ya ngũrwe twendaga ya ng'ombe niĩ akorwo nĩ ya ngũrwe ndikũrĩa. Nyendete ya ng'ombe buda. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia ndũgũgĩthiĩ nani. Ĩĩ rĩu nĩ biũ. Rĩu nĩ biũ. Kara. Gĩcati rĩa ikara. Kwĩra atĩa? Gũtirĩ ũru. Kawĩra gĩcati kĩega ĩ. Ĩĩ gĩkĩ ndĩragũrĩirwo na kũu. Kũ? Tũrarĩ mũkũira. James. Yes. Ĩtagwo James, nĩ Joseph. Ĩĩ. Kana nĩ kĩ nĩ andũ mahũna biũ. Mũkiuga matingĩhũta rĩngĩ. Andũ mahũra atĩa? Mũkiuga matingĩhũta rĩngĩ kaba mũre. Gĩkĩ gĩcati kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Mansfield Motorsport Speedway. Biũ. Motorsport. Na rĩu rĩ. Haha handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Mansfield. Mansfield. Motorsport. Motorsport. Speedway. Speedway. Nĩ kuga atĩa ũguo? Tũkĩgathĩrĩria makĩgathĩrĩirie. Kĩ? Kĩ indo cia Speedway. Speedway nĩ ndũ. Nĩ ndũ. Nĩ ngũkũria. Speedway. We ũreciria nĩ kĩ? Speedway. Ndinamenya nĩ kĩ. We kahau ta mũteithĩrĩrie Mansfield nĩ kuga atĩa? Mansfield. Mansfield nĩ mũtongoria wa rĩrĩ. Wa rũgendo rĩu. Etagwo mũtongoria wa rũgendo. Tondũ nĩ wĩna cati ĩno rĩ. Rĩu no ũheane kĩrĩa. Ĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩo Motorsports. Motorsport rĩ. Nowe Speedway. Nĩ ũyũ. Athikĩrĩria atĩ Motorsport nowe Speedway. Nowe. Nĩ kambuni ĩmwe. Kambuni ĩmwe. We ũreciria ũroiga atĩa? Ndingĩmenya. Maũndũ ma ũngĩmenya. Gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Andũ mationaga ta ũkauma. Mationaga ta ngauma. Ta rĩngĩ hihi ũkũndiga gũkũ kana mũthĩ ndũngĩndiga. Aca thikũ ciagĩthira. Thikũ nĩ ciathira. Thikũ nĩ ciathira. Thikũ nĩ thiru rĩu. Atinda akĩnjĩra mũke mũke. Ngamwĩra nĩ mũgũka o harĩa mwendagĩra gũka. Thikũ nĩ ciathira. Nyanina mĩeri ĩtano. Akinya kũrĩa rĩ. Amenye wĩra ũrĩa ngũruta tondũ kũrĩa nĩ gĩcagi. Kũrĩa andũ marĩmaga nĩguo. Ndakona ikarĩte atĩa. O ũguo. Tondũ no ũyũ rĩngĩ. Ĩni. Nĩ ũkũmũtara Jimmy. Tũkwenda kũgeithia we mbere witũ coke tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wa kanitha na ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo roro mega. Thengi nĩ tondũ wa gũ-subscribe, thengi nĩ tondũ wa gũ-share, thengi nĩ tondũ wa gũ-comment, thengi nĩ tondũ wa project iria citũ twĩkaga mũtũsupportaga. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũthia Man Karito and Man Kahoni ĩrĩa tũkoragwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ Promito na twĩna CEO wa Promito haha nĩgetha akorwo agĩtarĩria maũndũ merĩ maigana ũna na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo. Jimmy tũgeithie. Thank you very much. Nĩngwenda kũmũgeithia mũno. Na ngeithi cia Sunday cia mũthenya wa thabatũ kũmũgeithia mũno kwenda kũgeithia eroreri a tabarĩra ĩno ya Ngugi wa Karanja mũrĩ kũrĩa guothe mũrĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa andũ matiganĩte kuma kũrĩa Australia, kũrĩa China, kũrĩa Europe, kũrĩa America, Mexico, Canada, Scotland, Uruguay. He mũndũ anjĩria aikaraga Uruguay? Njĩria aikaraga Uruguay. Andũ a kũrĩa Brazil, America ya mũhuro na kũrĩa kĩanda, Cuba. Kũrĩa andũ maikaraga Cuba. Nĩ ũkũĩ kũu? Cuba, Cuba. Kũ nĩ mũndũ nyũmba ĩrĩa mũndũ aikaraga. Ti Cuba, Cuba. Cuba nĩ bũrũri. Nĩ bũrũri. Andũ arĩa maikaraga kũu guothe, customers aitũ a Promito, nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra, project managers aitũ, kuma kũrĩ architects aitũ, kũrĩ QSs aitũ, kũrĩ contractors aitũ, kũrĩ account managers aitũ, senior account managers. Rĩu nĩ wamamenyirie amwe Rĩu nĩ marĩtwa. ndĩmamenyete rĩu marĩtwa, nĩ njũĩ Liz, nĩ njũĩ Tasha na Winnie. Ndĩ mũndũ ũmwe na ũmwe. Niĩ ndiragiĩkara marĩtwa ma arũme niĩ. No nĩ njugaga kũrĩ a Josera Waziri. Ti Waziri, nĩ Swahili. Nĩ Swahili. Rĩu ndio ndamenya. Swahili. Rĩu wetagwo a Swahili. Kũrĩ andũ metagwo a Swahili, metagwo a Barasa. Kũrĩ andũ metagwo a Innocent Ongeri, kũrĩ andũ metagwo a Nyambuto. Ngwenda kũmũrehera ngeithi ciao othe. Na nĩ tũkenete mũno tũkoretwo na ngeithi cia customers aitũ amwe arĩa makoretwo magĩũka wabici. By the way, nĩ manjĩrĩte By the way, mweri ũyũ nĩ customer anyu amwe arĩa me nja ya bũrũri megũka Kenya. Ona nĩ makoretwo magĩũka mũno. Harĩ mũthuri nĩ marokire mũtumia wake anjĩra ndĩrenda gũtũma, ndĩrenda kũhingũra account na gũtũma naĩ. Rĩrĩa ndaiguire hena ka discount kangĩ ga kwĩrehe, ndĩrona kaba ndĩrehete. Maikaraga nja wa bũrũri na nĩ gũgĩũka nao magĩũkĩte gũkũ na nĩ marenda tũmakĩre mũciĩ wao. Rĩu maragĩũka na makĩgĩa na discount ya drawings. Ũkũririkana mweri ũyũ twĩna discount ya 100,000. Ona hena mũndũ ũrahũrire aranjĩra discount ĩrĩho, ndĩramwĩra nĩ ya mweri wothe wa December. Mweri wothe wa December twĩna discount mũndũ ũkũhingũra account kahinda-inĩ gaka kana kwambĩrĩria project yake kahinda-inĩ gaka. Na nĩ ũru mũno, nĩ twaragia, you can imagine rĩrĩa twambĩrĩirie kwaria ũhoro ũcio, nĩ ngwĩra andũ amwe he mũndũ ũratwĩraga ũguo rĩ, kauga niĩ ndaiguire ũhoro rĩu hĩtũkĩtwo ndimenyaga njaga, ona ndingiuga njagĩte gũkorwo hingũrĩte account nĩkĩ. At least ũkinyũkagia ikinya rĩmwe rĩa kũmenya nĩ ndakuhĩrĩria ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka. So tũkĩrĩ na discount. Nĩ twĩrĩgĩte kũheana mbũri category 1, ngwĩciria harĩ ingĩ igũka. Na mbũri, mbũri nĩ mũraheanire. Na andũ nĩmacokirie ngatho mũno, na amwe nĩ manjĩrĩte ngwĩre ũguo atĩ nĩ makenete nĩ ũndũ wa mbũri cia Christmas. Na hihi nĩ tũgũkĩheo ingĩ, nĩ twĩna board meeting mweri 18. Twĩna board meeting, ngwĩciria hihi board nĩ ĩgakĩhĩtũkia tũkĩongerere tũbũri tũngĩ twa category 2. Nĩguo. He mũtumia ũranjĩria anjũria, Jimmy we ndĩrona niĩ rũni rwakwa ndĩhĩte ruo, he kĩndũ ndĩ thutha. Onake nĩ akoncindwo. We mũndũ ũtũmĩte ngeithi. Aca gũtirĩ mũndũ ũndũ. Nũ ũngĩenda kũgeithia kũrĩa gĩcagi? Kũ? Gĩcagi kũrĩa ũrathiĩ ũngĩenda kũgeithia ũ? O tondũ nĩ ndĩrathiĩ ũmũthĩ. Ũngĩenda kũgeithia ũ? Twakũgeithia mũkũrũ. Ĩni. Arata aku a gĩcagi nĩ a? Ya kũrĩa marĩ ya Kariuki. Kariuki ndũmũĩ. Kariuki ũrĩkũ? Kariuki wa Jathani. Jathani. Na mũndũ ũrĩkũ ũngĩ? Andũ aingĩ. Magwete gweta atatũ. Mũgambi nĩ ũmũĩ. Ĩĩ. Na ũngĩ? Hatirĩ andũ angĩ. Ĩ Gacĩgĩ. Na Gacĩgĩ. Na Kĩbunja. Kĩbunja. Acio tũtirĩ ndũgũ mũno. Nĩkĩ? Matikae kũnjĩkĩra kũnyuithia bangi. Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ o nĩ atĩ nĩ watiganire na nyamũ. Matigagũcokie maũndũ-inĩ marĩa umĩte. Ĩ hau wĩna point. Rĩu rĩ, ũngĩroria atongoria ta aya atĩrĩrĩ, gĩcagi rĩ, ũkwenda makũigĩre kawĩra karĩkũ karĩa ũrĩrutaga, ũgũthiĩ kũu gũikaraga ũguo, karĩa ũngĩenda makũigĩre. Kĩũria kĩu aroria araigua atĩa? Ĩtikia kĩũria kĩu. Kamũcokere nĩgetha igue wega, nĩgetha nyite. Atĩrĩrĩ, gĩcagi wathiĩ rĩ, ũkwenda kawĩra karĩkũ ũrutage ũthondekerwo nĩ athuri aya, karĩa karĩa ũngĩenda, handũ ga gũthiĩ gũikara ũguo gũtarĩ na wĩ. Tondũ okorwo nĩ kũrĩma ndarĩma nĩguo agũkĩrĩma kĩnambe nĩ gũkĩ hĩndĩ irakũra. Karitũ. Ndĩrorio kĩũria. Ndũkũnjũria ciũria. Katarĩ gwitũ ndĩrainũka, katarĩ gwitũ ndĩrainũka. Aca nĩ arakũria kĩũria kĩega. Niĩ kũringana na ũguo araroria. Aroria atĩ We aroria Njega mawĩra ingĩruta. Aroria atĩrĩrĩ. Mbere-inĩ ngĩnyitwo ĩ, nĩ kũrĩma ndĩrarĩmaga nĩguo. Na nĩ toguo ngũthiĩ gwĩka. Aroiga atĩ ũgũkĩrĩma kĩna already mbembe nĩ gũgĩkora iragĩkora. Gwĩ kũndũ kũingĩ ingĩrĩma, ta rĩu nĩ tũrĩ mũgũnda ũngĩ gĩthanga. Mũgũnda ugaga igũrũ kĩ, mbũri ta ithatũ arĩithagia hau acionaga igakũra ikamũhe mbia. Aroria wĩra wa kũruta. Arauga kawĩra ũngĩigĩrwo we ũrutage. Nĩngũria ĩ. Nĩguo nĩ kũgĩra mũkũgĩra tondũ. Amba ũcokie kĩũria kĩrĩa ũrorio nĩ Kahũni. Kĩũria kĩa Kahũni kĩna ũritũ. Kĩũria kĩega mũno. Ndakwĩra ng'ombe, ndakwĩra mbũri na ũgĩtuagĩra makinya ũikare. Wenda wakorwo na mbia ũgacigũrĩra irio cia nduka na ikũre. Igakũhũthĩria wĩra waku. Ciaigana. Ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ we Karitũ, ũmwĩre atĩrĩ we augire atĩrĩrĩ, ũrenda gũka mũciĩ nĩkuo ũrĩrutaga wĩra. Ĩĩ niĩ tiguo ndamwĩra na nĩngwĩrĩtwo nĩ mbunda nĩ Kũu nĩkuo ũrĩrutaga. Tũkĩrwo twakorwo tũkĩrwo no twakorwo tũkĩingĩra. Ĩndũ tũkĩingĩra. Ũhoro ũcio kũheanagwo na agacoka agoka kũũria ciũria No mbũri rĩ, ithuĩ twarĩgĩte kũhĩra na mbũri nyũmba. Mũtongoria ndagĩkũgũrĩra mbũri. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ahĩrire na mbũri nyũmba? Gwathiĩte atĩa tatwĩre Kahũni? Gwathiĩte atĩa? Gwathire atĩa? Nyũmba amundirie na ngũkũ ikĩhĩa. We akĩmundia? Ũyũ? Ndiũĩ kana nĩ mwaki atigire ũgĩakana. Ithuĩ tũraigua nyũmba nĩ ĩrahĩa. Na mbũri ĩrĩkũ? Ĩ kũu. Ĩnjiĩire. Yahĩire nginya gĩa kori. Ĩkĩhĩa biũ. Ĩgĩtuĩka nyama. Ona twarĩaga nyama nĩwe watũheaga nyama. Cia mbũri ĩhĩrĩ. Cia mbũri ĩhĩrĩire mũciĩ. Macio athũkĩtie atĩa? Atarĩ mũrĩmi mwega. No reke twambe tũtarĩrie Jimmy ũrĩa gwathiĩ tondũ ndĩraigua hena story hau. Ndĩranyita wega. Nyũmba gwathire atĩa? Ũyũ arĩ nyũmba thĩinĩ ĩkĩhĩa? Ndarĩ kuo. Rĩu no atũrie kũrĩa arĩ tondũ wa rĩrĩ, nyũmba ĩgĩkahĩa rĩ na mbũri ihĩe na ngũkũ rĩ. Arĩ kũ ũrĩa mũndũ akoragwo na indo ciake. Rĩu inyuĩ we nĩ wonire nyũmba ĩyo ĩkĩhĩa? Ĩni, lakini twahoragia mwaki na maĩ. Mbũri nĩ ciakuire? Ĩni. Mbũri ĩmwe kana mbũri cigana? Arĩ ĩmwe. Mbũri ĩmwe. Na kori. Kori nĩ gakuĩte mbere. Aca. Rĩu rĩ, mbũri rĩ yakua rĩ yahĩa rĩ, nĩ mũkũmĩrĩa? Tũkũrĩa, twarĩire nyama. Rĩu ĩkĩ ndĩatuĩkire mũhu? Yahĩte yothe. Mũndũ ũcio agĩkwĩra atĩ rĩu ũhoro. Karitũ nĩ akorereire mbũri ĩyo yahĩa? Nĩ akorereire ĩ nyama? Akĩrwo watũheaga nyama cia iria ciatigarĩte. Rĩu rĩ, ngugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũmũcokerie mbũri ingĩ, rĩu ndona nĩ ngũhĩtĩtie tondũ ahota gũcicina o ta ici, o ta iria cinĩte. Ũguo wega aikare atĩa? Aikare atarĩ? Aikare ũguo ndĩraciona. Angĩikara atarĩ atĩa kĩndũ? Karitũ. Ũngĩikara ũtarĩ na kĩndũ atĩa atĩ nĩ ũgũcina mbũri rĩngĩ? Aca nyũmba nĩ kũhĩa hĩra mahĩtia. Ndatigĩte gatheri riko. Rĩu ngũkũ ĩgĩthiĩ kũrekia ĩkĩhurĩria nĩ mwaki ũkĩmundana. Ũrĩa mũndũ amenyaga atĩrĩrĩ, ũyũ mwaki ũyũ no ũmunde nyũmba ĩno. Atĩrĩrĩ, ngũkũ ĩgĩthiĩ ĩkĩhuria mũhu ũguo. Ĩkĩrekia no nginya ĩhurie. Ĩkĩhuria mũhu ũguo, ĩkĩũruta riko wĩ mũhiũ. Ũkĩnyita nyũmba yarĩ ya mbaũ? Yarĩ ya mbaũ. Ĩgarĩ gathenge kana kaharika? Ya mbaũ. Ndauga atĩrĩrĩ, kori karĩ gathenge kana kaharika? Gathenge. Wona nĩ wacinire mbũri ya goro mũno. Rĩu ngũkũ nĩ yarekirie? Ngũkũ cioirwo nĩ ũyũ. Nĩ yakoretwo yarekia? Nĩ yacokire kĩrekia makĩhĩa na mwaki. Yo na itumbĩ? Nayo nĩ mwarĩire? Ngũkũ cioirwo nĩ ũyũ nĩ oĩ kũrĩa arĩithagĩria. O ngũkũ ndĩahĩire? Ngũkũ itiahĩire. Nĩguo? Ngũkũ, ngũkũ anga Wacitwarire kũ ngũkũ? Ngũkũ cirĩithagio na wa Kĩmari. Nĩ yahĩire ngũkũ? He ngũkũ arĩ nacio no ndihutĩtie ngũkũ iria arĩithagia. He ngũkũ arĩithagia, wakora ndĩ nacio. Aiga atĩ nĩwe kũrĩa nacio. Aroria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kwagĩa mwaki nĩ ciahĩire ngũkũ? Ngũkũ ndiacionire kũu, no he ngũkũ arĩithagĩria kũu na mbũri. Ndiũĩ nĩ kũ ciathiĩ. We nĩ warĩire ngũkũ mũthenya ũcio? Aca, ndiarĩire ngũkũ no mbũri. Kwarĩ na njamba rĩu ngiuga nĩ ciahire rĩ harĩ na njamba ndona hau na mbũri icio ingĩ nĩ akĩũĩ kũrĩa citwarĩte no njamba na mbũri iria ciakoretwo ngĩciona rĩ ciathiire atĩa na ndaiguire nĩ kũhe aheire namo na mbũri. Karitũ nake atarakĩririkana. Rĩu ona kĩu nĩ aroria atĩrĩrĩ Jimmy rĩu tokorwo gũthiĩ gũcira nyũmba ĩyo ningĩ arakĩirwo ithe tiguo ũroria kahũni. Oh nĩguo ũroria. Ĩni nĩ acokie. Oh rĩu Karitũ ũgwĩka atĩa nĩgetha nyũmba ĩyo nayo ndũgathiĩ gũcira? Acokie nĩ ũgũtwara ranci ya gũthondeka nyũmba ĩngĩ ta ĩyo. Ũgwĩka atĩa nĩgetha nyũmba ĩyo ndĩkahetwo nĩ nyũmba njerũ? Yakagia mwaki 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 wakagio nĩ mathĩ ĩndiakũra hĩndĩ ĩyo nĩ kũhetwo nĩ kũheo ndahetwo tũbebe tũu nĩ mũkũrũ hagĩre nĩho ndacinire nyũmba na mahĩtia. Ũrĩrugagĩra kũ? Kũrugĩra kũrugĩra kaita rĩrĩaga kwanyu tikuo ndĩũkaga wĩra kana gũtirugagwo? Kũrugagwo. Oh nĩkuo rĩrĩaga. Akagonia kwandĩke agwĩtĩre kĩbarũa gwake ũrĩthiaga o mũthenya o mũthenya hau nĩho mũngĩiguithania. Nĩ tiguo makĩaria na Buda? Tiguo mwarie twarie na Buda. Ĩni. Kana mwaria atĩa? Nĩguo twaria niĩ ndokage wĩra. Ũringagĩra thaa cigana? Thaa igĩrĩ nĩguo ingagĩrwo wĩra tiguo ndaingagĩra kwa Ititũ ĩndũ nĩ ndandĩkĩtwo kwa Ititũ. Ĩĩ na kagui gakĩũra. Ĩni. Kagui kau gatuĩka atĩ nĩwe kabuatire thutha gakĩũra. No kabuate na kore no tini gũkoya. We tuwe wendirie kagui kau? Aca ti ndendirie. We nĩ waiguire kagui nĩ kora? Ndaiguĩte. O no tuge nĩ gũkũbuata gakũbuatire. We ndwamenyire kũrĩa gacokire gũthiĩ? Ndiamenyire. Ehe. Rĩu rĩ ndũrĩ thaa ũrĩmenyaga atĩa atĩ nĩ thaa igĩrĩ nĩgetha ndũgacererwo? Mũndũ okagĩra tene ũingagĩra thaa ĩmwe wĩra thaa igĩrĩ gakinyaga wĩ kũu. Oh. Nĩ ithaa rĩrĩa ndarokete nĩgetha njũke nyitwo nĩwaririkana nĩgetha ngĩre mũtu. Ndarokete tene biũ. Oh, ũguo we ũrĩkinyaga tene? Niĩ ndĩkinyaga tene to nginya atĩ njũke thaa igĩrĩ. Ona no njũke thaa ĩmwe thaa igĩrĩ gakinyagĩra ndĩ kũndũ kũrĩkũ? Kwĩ kũu. Ĩni. Okay. Haya, wĩra rĩu nĩ gũtuĩra ng'ombe. Nĩ gũtuĩra ng'ombe. Gũcihe mahuti na gũcithambĩria. Na gũcithambĩria kiugũ. Kũu ũguo. Ĩĩ. Kabuti nĩ ndagũrĩirwo no iguire. Ta nĩ ciũke tuone cia wĩra indo cia wĩra. Ya indo cia wĩra. Iria rĩu ũrĩhũthagĩra. Twĩ hamwe nake. Ũrĩ. Mam. We ũreta andũ othe mamu nĩkĩ we? Nĩkĩ kĩratũma wende etane mamu? Ndauga atĩrĩ. Etaga andũ othe mamu nĩkĩ? Ĩĩ, rĩu wĩna nginya kĩbandĩ? Ĩĩ, ena kĩbandĩ ni. Nguĩra ikia mũhuko. Kũinũka ũmũthĩ. Ĩĩ, wĩna nginya kĩbandĩ. Kĩigĩrwo no kĩbandĩ. O nĩ ũcainaga? Ĩĩ, teka kĩbandĩ. Ena kĩbandĩ. Ĩĩ, mwanake ena kĩbandĩ. Julius Mũritũ Mũkunĩ. Ehe. Rĩu wĩna kĩbandĩ? Wĩna kĩbandĩ. Amba ũgĩikie mũhuko. Ndĩgĩikie mũhuko i? Ĩĩ, nĩ Ndũrona ndũnathoma kĩrĩa. Atĩa? Hatirĩ kĩrĩa mathi ndandĩkĩtwo hau irĩ. Tarehe kĩbandĩ gĩkĩ. Kĩbandĩ gĩkĩ. Tagĩthome. Kĩandĩkĩtwo atĩa? Kĩha gĩake. Gĩake gĩtiumĩte. Nĩkĩ? Ndiũĩ nĩkĩ. Kana ndakinyĩtie mĩaka? Ndiũĩ. Nĩakinyĩtie. Na aregaga kuoya kĩbandĩ nĩkĩ we? Rĩu no oe tondũ mũkũrũ nĩetirio itiguo gĩake. Ĩni. We ndũrĩ woya kĩbandĩ rĩngĩ? Nĩ ndĩroya rĩngĩ nĩkĩo ndĩroire na ihenya ũguo. Atĩa? Ndamũria ũihũrĩtie ũyũ nĩ mũthee. Mũũrie. Ugaga nĩ mũkũrũ. Ndanaihũria mũkũrũ. Nĩ njũkĩ nĩyo ĩihũrĩtio. Nĩũrona Julius Mũritũ. Hoho. Okay. Mũkũrũ ndũmenya ndagakũrege ndũ athuri nĩ maregaga andũ. Makauga aca ndimũrie mũndũ ta ũcio. No. Na rĩu rĩ ke tuone indo ciaku cia wĩra. Ũyũ nĩ banga. Ĩĩ nĩ banga. Tondũ ugĩte nĩ ũkwenda banga. Tondũ ũcio ũngĩ no ugĩte nĩ wora. Ĩĩ. Na ũkĩone ithuĩ tũgacokia banga. Gatheci nĩ mwagacokirie gatheci noko. Twambe tũkĩndire na kĩrĩa gĩoka. Twambe twĩndiru na kĩrĩa gĩoka. Ithuĩ tũtiagĩcokia banga. Ĩĩ. Haya, thank you. Ndaugaga Mary Wangari. Nĩrĩ no mũremanwo. Haha hena gumboot. Rĩu ici nĩcio ũrĩũkaga nacio wĩra. Ici nĩcio ndĩũkaga nacio wĩra. O mũthenya. O mũthenya. Wathiĩ hwaĩ-inĩ ũgethamba, ũgacenjia, ũgaciruta, nacio ũgacithambia, nĩgetha ũkage nacio wĩra. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Nĩ irakũigana? Nĩ iranjigana. Nĩekũgeria, nĩekũgeria tũkuone nĩgetha tũthiĩ tũmuone. Ĩĩ. Tondũ nĩ wega tũkuone ũrĩa ũrĩkoragwo wĩra. Ĩni. Ĩĩ. Ĩno nayo nĩ aburoni? Ĩno nĩ aburoni. Ya wĩra. Ya wĩra. Naona ũrĩa ũbangĩtwo. Ĩĩ. Mwanake ũcio nĩ mũbange. Ĩĩ. Nĩ ũgũthiĩ gũciĩkĩra? Harĩa tuone. Ĩni nĩ athiĩ ciĩkĩre ũke nacio. Ũthiĩ ũciĩkĩre. Ĩĩ. Ĩni, thiĩ ũke nacio. Thiĩ wĩkĩre. One, njita na banga ũke Thiĩ na naguo. banga ũrĩa ũrĩũkaga rĩu wĩra rũcinĩ. Ĩĩ. Ũrĩikaraga ta mũciĩ. Njĩkĩrĩra ha? Ĩĩ harĩa. Ĩĩ, muonie vaica one ũguo nyita. Thiĩ na banga ũyũ kana nĩ ũka kuoya. Ũka kuoya. Ĩĩ. Haya, thank you tugacokia ngatho cia mwanya na mũritũ athiĩ kwĩbanga nĩgetha tuone arĩa ĩkoragwo ahana. Promito no mũraruta wĩra. Rĩu ndatigĩrĩire nĩ mũrenda kũheana nyũmba ya Beatrice, nĩ ngorwo ndĩ so interested na nyũmba ya Beatrice. By the way nĩ twamũhandĩire over. Eh. Nĩkuo rĩu. Ĩĩ. Ahũrĩire mũthenya ũngĩ aranjĩra niĩ ndĩraikara ta mũthamaki. Anjĩra it is so nice. Ndĩraikara ta mũthamaki twamũhandĩire over. Ũguo rĩu ahingĩra mwaka kuo. It's a very nice house. Nĩyo thaka mũno area ĩyo. Nĩ nyũmba thaka mũno. Nĩ njiguaga nĩ mũtetagĩra mũno. Ndĩmũtetagĩra mũno tondũ Beatrice ngwĩraga twarĩ nake mũthenya wa mbere ũrĩa twamũthiũrũrũkagia one project nĩgetha ĩtĩkie Promito nĩ mararuta wĩra. Ĩĩ. Ena mũciĩ mũthaka, very beautiful. Thank you. Nĩ njũĩ mwĩrori witũ nĩ tũkwenda gũthiĩ break hanini nĩgetha kahari agwĩkĩrĩre handover ĩno. Nĩ ya ndagĩka cigana nĩgetha tũcoke tũcokererie. My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. So we are here to hand over this site. It's a 5-bedroom house in this good locality of Kiambu County, and we want to hand it over because the owner wants to occupy it immediately after this. And with me is Mr. Sam, who is our good client, and I want to hand over now the site to him because it is complete. Sasa hizo ndizo funguo za hapa ya kuanzia. It's the first bunch of keys, and then that's the second bunch of keys. That is for the second internal door. Then we have another security door on behind. Those are the other keys. And then hizi ni za bedroom ya chini, the guest room. Then we have the boys' room out here. The keys are there. We have the keys for the bedroom up there, the master bedroom. The master bedroom is right there. Then that's for the other bedroom. For the let's call it bedroom one, the one for the girls. Yes. And then we have for the final bedroom. So those are 5 bedroom. And we have this for the kitchen, for the kitchen keys. So now we are technically done, and we now hand over this site to you. But possibly before we blow one balloon to say that we are, I want to introduce to you to Sharin. Sharin has been our clerk of works. Sharin is an interior designer. She's the one who has been the clerk of works. She's the one who has been overseeing the works here, what is being done, the painting, the tiling to be finished and all that. And she has done a good job. So, hata yeye anatoka tukitoka. But I allow you to say one or two things that we can open it officially. Yes. Okay, thank you. Thank you, Mr. Jimmy. As you've been introduced, my name is Samuel Maina. And I would like to take this opportunity to thank the entire team of Promito Limited for the good work they have been able to do. It's a journey that we started some times back, and from the paperwork. And I can say that it's a dream that we, all of us, we were looking forward to materialize. And I can say today is a great day that ourselves, myself, rather, as on behalf of my family, I can say Promito, they have done a good job. And I can always refer anyone who may be in a position to looking forward to own a house, and maybe he would like to do it in a way that is not very stressful. in terms of a way that is the assets, the resources that he or she has are managed effectively. I can always refer him to this team, because at the end of the day, there will be something that can be done. There will be going to be something that can be seen, or the end result, it will be a project like this, which has been successfully done. Otherwise, I take this opportunity again. Thank you. To thank you, Jimmy. Thank you. For your leadership. Thank you, thank you. You have been able to take this organization to another level. Thank you very much. From where we met. Yes, that's for sure. I think it was not where we are right now. Thank you, that's for sure. And I would say that if somebody asks me a question, yes, I will not hesitate to let you come to your office. Thank you. And take him or her the journey that we have gone through. Thank you. So again, we really want to thank you. What started the first meeting we met with Mr. Sam and his wife in the office, from just sketching what it is with the zero design, just an idea, today is a beautiful home that they are about to occupy. And so we are handing it over. And just like we always tell you that if you are looking for such a beautiful house that you'd want to have, then you just need to give us a call. Our numbers are 0729 506 506, 0729 506 506, or you can write to us, info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Please give us a call. Do you have a vacant property that you'd want us to develop for you? We can do that. We only need you to raise 30%, and we're going to fund you 70% and implement the project for you, and then we can give you some time to pay pole pole. Asanteni sana. God bless you. Thank you very much. How do you brew? Do we brew one of these? Mimi nikibrew moja na Sharin moja na Sam moja ajue sasa iko sawa. Eh? So it's not that you have to think. Hey, it's Sharin, you can brew one. Hiyo imekuja kwa Sam. Ah? Hey. Oh, that's easy. Thank you. Thank you very much. Thank you. Tuthie na mbere riu ri ni murakimuhandeire over. Ucio turamuhandeire over. Eh. Na no turagiaka kundu ndiai gutwarite. Eh, by the way ni turari na baratha kuria turuthiururukite na baratha i. Baratha yathiururuka kuria. Njuki akaguaga miradi. Mena chairman. Mena chairman. Mena chairman kundu na kundu na master. Ehe. Makaguage miradi itu. Na rä tå rä ona ndagä tå rä matwara nginyagia na gå kå Naivasha mone nakuo kå rä a kå ngä twakaga mone ya Kitengera mone ya kå rä a gwä tagwo Wangigä Mũcatha na ruti icio mone kå rä a Syokimau mone kå rä a kå ngä tå twakä ire tondå nä ngwä raga process itå rä no ũkorwo ndũngĩona mbeca ciothe hamwe no andũ aingĩ nĩ monaga mbeca na gũcokanĩria mbeca ciothe hamwe ti ũndũ mũhũthũ. Gũcokanĩria mbeca hamwe ũge atĩ nĩ ũrona mbeca cia nyũmba ya mirioni 8 mirioni 10 na nĩyo wendaga na nĩyo wendaga gũtũra no wage no angĩkorwo nĩ ũraheo mweke handũ ũrĩharĩhaga o pore pore rĩ na ũrarĩha hĩndĩ ĩyo already wĩ nyũmba ĩyo rĩ ĩyo nĩ advantage nene mũno tondũ rĩu o ũrĩa tũkwĩraga rĩ ithuĩ twendaga wethe 30% ithuĩ tũkũhe 70% kũu kũngĩ rĩu wĩ ũrĩhagio pore pore ithuĩ tũkũrĩkĩrie nyũmba yaku angĩkorwo wĩ gwa gũkombora ume gwa gũkombora ũke ũikarage gwaku angĩkorwo nĩ nyũmba cia rent rĩ rĩu ona wambĩrĩrie kũgĩa nyũmba ona ũrĩonaga income extra income ya nyũmba yaku at least nĩ wahũthĩrio process ĩyo mũno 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 mũno. Aca tiga gũtumũra. Sawa nĩ agĩũkĩra gũka tũkuone rĩu ũguo. Karĩra hau. Kokĩrĩ serious atĩa? Tarũgama harĩa. Tathiĩ kũu ngĩti-inĩ tuone ũrĩa ũrĩũkaga. Coka oro kũu ngĩti-inĩ. Tauma twaroma harĩa ngĩti-inĩ. Thiĩ harĩa ngĩti-inĩ nĩgetha tuone ũrĩa ũrĩũkaga wĩra. Hey, ndũkĩũke ũkĩinaga karwĩmbo. Ĩ. Hey. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thaa ĩmwe. Nawe nawe ũnjethere tũtawa tũrĩa twa koci mũnĩ mũrĩngũragĩra i. Ũmenyage ũngĩnyitwo natuo no kuoya ũngĩoyo Na rĩngĩ. ndingĩtĩkĩra nĩ ũrĩndehagĩra i. Ĩĩ no ũngĩnyitwo ũmenyage no. Kũmerithĩtio kĩroko cimeki nĩ imerithagio nagio. Ĩĩ. Ũmenyage ũngĩnyitwo no. Wona atĩa? Ĩĩ nĩ biũ. Ũrona ũhana atĩa? Baikare oro ũguo hanini. Ĩĩ. Ĩni. We ũraigua ũhana atĩa? Tamba ũhinge gĩkĩ ũguo. Tuone ũrĩa ũrĩkoragwo ũhana. Nĩ kũina rwĩmbo rwa Arsenal anthem. Nĩ kũina emuguguvu yetu. Kũhinga nginya hau nĩ kũnjita nĩ ranjita. Karathi haha ũguo. Hey, ndwagĩtuĩka mũndũ serious. Karito the farmer. Hey, karismati atĩa? Ĩyo nĩ sport. Nĩ smart. We ũraigua hana atĩa? Ũranyũkia mũthĩ? We ũraigua hana atĩa? Ndaigua hehega biũ. Ndona ndĩ smart. Ĩni. Are you ready to go back home? Nĩ to ngĩthiĩ gĩcagi? Mũthĩ tiguo ngũthiĩ. Mũthĩ nĩguo ngũinũkagio nĩ Faisal ũmũthĩ ona nguo nĩ ndutĩte. Nĩwandĩkithĩtie marũa nĩ mandĩkwo kũrĩa makuma na kĩ? Aca tũtakĩoete nguo ĩmwe twandĩkĩrwo tũtoe. Mwandĩkĩrwo nĩguo ũcoke nĩgetha ũcio ume nacio. Ĩni. Hatikĩrĩ na thĩna. We Karito ũrona mũndũ ũyũ ũrona hana atĩa we kahũni we? Nĩekũruta wĩra kana ndekũruta? Nĩekũruta. Nĩekũrĩma kana ndekũrĩma? Wĩra wa ng'ombe tu. Rĩu nĩũĩ gũkama biũ? Nĩũĩ gũkama nĩũĩ? Gũkama nĩ tũrĩkamaga tũrĩgĩteithanagia hatirĩ na andũ angĩ tũrĩteithanagia nao. No ka ndĩ wiki. Wĩ mũrĩ hena andũ angĩ. Wĩra ũrĩa waheo nĩguo mũndũ arutaga nĩguo ũrĩrutaga. Wĩra wake nĩ gũkama na gũcimba. Nĩ gũcimba mĩgũnda hau ĩrĩ. Nĩguo nĩ mbembe iragethwo ũgakorwo oho ikĩgethwo. We stand by. Nĩ kĩĩ kĩngĩ ũngĩenda nĩgetha ũhote kũruta wĩra? Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ rubanga ngĩrĩ nayo gambuti ya kũgirĩrĩria ĩno ya kũgirĩrĩria ndũkahanie nguo gĩko. Gĩko nguo ciaku nguo iria ciothe ũragũragĩrwo nĩ Faisal nĩgetha ndũgacihake gĩko. No ũranyinũkia ũmũthĩ. Nĩgetha ndũgacihanagie gĩko. Rĩu rĩ ũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete kuma hĩndĩ ya wokire SMEC nĩgetha ũkĩrekererio tuone kana nĩ ũrathomire ũndũ. Maũndũ marĩa thomete ĩ thomete rĩu bangi ndĩnyuagwo thigara itinyuagwo mũndũ aikaraga ũguo kana tiguo ta ũrĩa wambĩtwo nĩ Ngai tiguo. Rĩu kana karĩa gaciarwo ĩ karĩa gaciarwo no gakanyuaga thigara kana bangi tũikaraga ũguo. Rĩu ũrĩikara ta kana? Ĩni. Tũtawa nĩ ũrĩndehage? Ndawa wanyitwo nacio nĩ gũcokio gũcokio kũu. Onakorwo nĩ tũpiriton ndũĩ mũndũ nĩ arwaraga ĩtiguo? Aca. Ũrona to gũthiĩ kũrwara? Ndingĩthiĩ kũrwara na kũu nĩ mũciĩ ndarwarĩra kũrĩa. Ndawa ĩrĩa ũhũthagĩra biũ rĩ ũkaigua ĩgĩkwagĩrĩra rĩ ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra nĩguo? Nĩguo. Akĩrĩ ũrori. Nĩyo nĩ ndĩnekeragwo nĩ Jimmy kana tiguo? Nĩ ndawa ĩrĩkũ araiga ahũthagĩre? Nĩ ĩrĩkũ ũrauga? Nĩ ndawa kĩrĩa twatĩini tũrĩa ngũhetwo nĩ ũrĩa nĩ Faisal nĩ ũtigĩrĩire nginya ĩyo nĩ ngũmerithĩtio kĩroko kamwe. Haya rĩu rĩ Sunday nĩ ũrĩthiaga kanitha? Ĩ Sunday nĩ ndĩthiaga kanitha. Gaitheri. Gaitheri. Ĩ ũngĩgatĩra? Ndingĩtĩra ndingĩtĩra. Ũngĩtĩra woywo rĩngĩ? Kuoya ndingĩoya nĩ njũĩ nĩ itherũ narĩo. Nĩndĩkĩtie kĩoho. Sunday ingĩgatindĩkaga wĩra ingĩgatindĩkaga wĩra wĩra. O na Sunday. Nginya Sunday tondũ warĩ nĩgetha tũkahũthia wĩra wa ng'ombe. Kũbanga mahuti ĩtiguo? Ĩni. Wauga gũkama nĩ ũĩ? Gũkama nĩ njũĩ. Naguo ng'ombe kũnina nginyagia iria wega? Ĩni kũnina iria wega biũ. Itithakamaga cia Waititũ. Wĩna Njoroge twandĩkĩtwo andũ erĩ. Okay. Mũndũ ambagia na nyondo ĩrĩkũ? Nyondo cia mbere harĩa waingĩria ng'ombe mũthũigũ kamba ũkanina nyondo Te mũthũigũ? Ũkanina nyondo cia mbere. Ũgatwara iria ũkamba ũgacinina. Iria rĩtwara rĩkuagwo nĩ ndani tiguo? Rĩakamwo rũcinĩ tigũtwara ndĩri ĩtiguo? Ĩĩ. Haya na indo cia gũkama nĩ ũgũcithambia igaikara ciĩ theru hingo ciothe. Mũndũ agĩkama ambagĩrĩria atĩa? Ndũgĩtarĩrie Jimmy. Gũkama ikamagwo rũcinĩ ĩtiguo? Mũtaratara wa gũkama nĩ ũrĩkũ? Ũbatiĩ gwĩka atĩa ũrĩa ũkame? Ndĩrenda tũtarĩrie ũingĩrie ng'ombe njoku wĩke atĩa? Ũcoke ũkũrũrĩre. Rĩu nĩ ndĩrakĩyarĩrĩria na nĩ ndĩkĩtie kĩoho. Rĩu ũrona gũtirĩ handũ ndĩrarĩria. We nĩ wĩra wakwa. Ndeheaga wĩra atahetwo. Ũbatiĩ kũnegena. Harĩ ũhoro ndĩrarĩkia harĩ ũhoro ndĩrarĩkia wa kũrĩkia kĩoho. Nĩ ndĩkĩtie kĩoho. Rĩu no ũrĩa ingĩenda. No o mũndũ etagĩrĩra kuma gweterera mũndũ etagĩrĩra mũritũ oke wĩra onwo wĩ wĩra wake mũthenya wa mbere. Ndona Waititũ nĩguo ekire akĩamba akĩnyona wĩra wa mbere. Mũndũ onwo wĩra wa mbere wĩra wa mbere nĩguo wonagwo mũthenya thikũ ĩrĩa waroka ya mbere. Ta rĩu tũtikũinũka ũmũthĩ ũkoneka ũrĩa ũkũruta. Rũciũ ndoke wĩra ĩtũkona ĩtũgacoka ũke wone. Ũkambĩrĩria Jumaine. Ngambĩrĩria Jumaine wĩra. Ũkambĩrĩria Jumaine nĩgetha ũgĩthiĩ ũkĩhurũke mũthenya ũmwe. Ĩni. Nyũmba nĩ ũrĩhotaga gũtheria yaku na nĩ nyũmba njerũ? Nĩ ndĩhotaga gũtheria. Ũrĩmĩthambagia rĩ na rĩ? Hingo ciothe tondũ nĩkuo ndĩraraga nĩ kũroka ndĩrokaga. Ũguo nĩ ũrĩthambagia? Nĩ ndĩthambagia. Nĩ ĩrĩkoragwo ĩrĩ theru. Ĩni. Haya nguo rĩ ũrahũragĩrwo nũ kũrĩa SMEC? Cimeki hũragĩrwo nĩ tata. Rĩu kũrĩa mũciĩ ũrĩa ũhũragĩrwo nũ? Nĩ ndĩhũragĩra. Nĩ ndĩhũraga. Ta rĩu ĩno gũtirĩ hĩndĩ rĩu tũkamĩkora na ĩna gĩko. Aca. Wona warĩkia nayo wĩra ũgacoka ũkamĩhũra ĩkoma. Ĩkoma karagaca. Na indo ciaku ciothe. Na indo ciaku ciothe. Ciaku nĩ ũrĩhũragĩra githĩ? Nguo nĩ ndĩhũragĩra. Nĩ ũrĩhũraga ciaku. Ĩni. Ĩĩ. Irio ũrĩrutaga ũrĩrĩaga kũ? Ĩgwakagwo nĩ kana gũtirugagwo irio. Gũtirugagwo irio. Nĩ kũrugagwo. Ĩni. Ĩgwakagwo nĩ kũrĩa ũraruta wĩra. Mũndũ arĩa harĩa aruta wĩra. Ĩni harĩa araruta wĩra. Rĩu mũcara nĩ mwĩrĩrĩire arĩ kũrĩhaga mbeca cigana? Tũtigũkĩaria rĩu tũtigũkĩaria rĩu mũthĩ ndainũkia. Aria nake oro rĩu nĩgetha mũiguithanie. Ũrĩkinyagĩria cigana? Ũkwenda cigana? Tondũ wĩra wa mũgũnda nĩ waritũhire nĩ ũkoragwo nĩ mbeca nyingĩ tiguo ũrĩa? Ĩni ndũngĩnginyĩria kĩrĩa igĩrĩ. 2,000. 2,000 mweri. Nĩwathiĩ igũrũ mũno. Nĩwathiĩ igũrũ mũno. Nĩ wĩra wake nginya rĩrĩa arĩkwĩra nĩ anoga nĩ. Ũngĩnginyĩria cigana? Ũtagwagwa kidogo. We ũngĩnginyĩria cigana? Mũrĩhe 200. Icio Karanja arauga 200. 200 ndingĩkinyia acio akĩrĩ wĩra wa kĩbarũa nĩ wĩra wa mweri. No nĩ wĩra wa mweri ndĩrandĩkwo ti wĩra wa mũgũ ti wĩra wa kĩbarũa. Rĩu ngĩenda 500 nĩ igũkũigana? Ĩni. 500 mũico wa mweri. Nguona kothire nakũ? Mbohorere. Oh. Ĩni. Okay. Mboharie nake. Tũmaĩ nĩ ũtigirie? Ĩĩ mwe tũmaĩ. He tũngĩ. Tũtia gũka na mangĩ. Kĩambe anyue maya. Kĩambe anyue maya. Rĩu ngũrie rĩ, waiga mũcara waku nĩ mbeca cigana? Tũiguanĩra. Twauga kĩ? Mũico mũico. Mũico wa njĩra kĩ? Mũico twauga kĩ? Nĩwe ũkũgũagũithagia. Kuma 2,000 gũagũa. Amba ũtige kũria Buda we nĩ ũrarĩhwo. Ũkũnginyĩria cigana? Magũkinyĩirie ha? We araiga arenda kũrĩhwo 2,000. 2,000. Magũkinyĩtie 2,000. Mara na tũrauga agũagũe. Mheshimiwa auga atĩa? Auga atĩa? Tũtigũkĩgĩta 200. O mũthenya. O mũthenya. Mweri 200. Aca no ũkĩrute wĩra ta ũcio. We Kahũni ndũmũrĩhĩrie mbeca we. We Kahũni ũngiuga arĩhagwo mbeca cigana? Waigire ũcio arenda. Nĩ agũagwo nĩ ndũ mũico ithuĩ twanandĩkwo mũico wa mweri. Rĩu gwa itũ tũtaheagwo igĩrĩ. Nyua mau. Mothe. Okay. Nake arute wĩra mwega biũ. Ĩni. Ehe. Rĩu kũrĩa ndũranyinũkia mũthĩ. Kũrĩa nĩ ũrĩa ndatũgũka. Ĩni. Kũrĩa nĩ ũrĩa ndatũgũkĩra na kanyama ka ngũrwe kana rĩu tũtigane na ũhoro wa nyama. He kũrehe nyama ya ngũrwe twendaga ya ng'ombe niĩ akorwo nĩ ya ngũrwe ndikũrĩa. Nyendete ya ng'ombe Buda. Kwatana kĩona rĩa ndĩ smart nĩ ndĩrathimwo. Ĩno nĩ ya kũrĩa mũgũnda. Nĩ ũrakũreheire. Nĩ baica. Buda ũka na gĩtĩ gĩaku harĩa ũguo. Gĩtĩ ũikare harĩa ũguo. Rũthiũ rwĩ haha. Ĩĩ. Nĩgetha cũĩ gĩkĩke. Gĩikarĩre haha na ningĩ gĩikarĩre haha. Ehe. Ĩĩ. Ĩni. Ũthakarĩte gũthakara. Wĩna nginya nginya gambuti ndikuonete. Nĩ njerũ gambuti. Twagũrire ira. Rĩu gwatuĩka ũrĩrĩhagwo mbeca cigana? Nĩ Buda ũkuga. Ndũkĩarie na Buda ndũkĩarie nake akĩrĩ harĩa. Magũkinyĩrie mbeca cigana? Makũheaga 2,000. 2,000. Na nĩ mwaiguana nao? Na twaiguana nao nĩ 2,000 tondũ nĩ mũico wa mweri. Ĩni. Angĩkorwo nĩ mwaiguana hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. 2,000 nĩ gwĩkũigana? 2,000 nĩ cikũnjigana Ngai ndũgacoka ũnyongerere. 2,000 waheo rĩ? Ũkuona ndaruta mĩeri ĩrĩa ngũnina wona wĩra wakwa. 2,000 ũrĩkaga atĩa nacio waheo? Ĩĩ nĩ wega kũmenya ũrĩa ũrĩhũthagĩra mbeca. Tũbeca mũndũ ndũngĩrigwo nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra mbeca. Kana tiguo Buda? Ũrĩkaga atĩa nacio ta twĩre? Tũ maũndũ twa mũciĩ. Ta tũrĩkũ? Indo icio irakananio. Ĩ ũngĩgũra bangi nacio? Aca nĩ tũkwarĩtie. Anjĩra ndamwĩra wainũka ũthũkie mĩtugo. Anjĩra niĩ ndikanyua bangi Buda. Nĩ ngwĩrire. Nĩ anjĩrire. Ĩ mĩra. Ona mĩra. Ona mĩra. Ĩ njohi. Ona njohi anjĩrire arĩũkaga mũciĩ direct. Ona nyama nĩ aratiganire nacio. Nyama. Ona nyama nĩ aratiganire nacio igĩrĩ ndakarĩa. Nĩ ya ngũrwe nĩ ya ngũrwe itiganĩte nayo ya ng'ombe nĩ ka ng'ombe nĩ gathaka. Rĩu rĩ, rĩu twĩ haha nĩgetha rĩu tũrie atĩrĩrĩ. Ndenda kahũni ũgĩtare mũrũ wa nyũkwa nĩ maũndũ marĩkũ egũbatara gũtigana namo. Marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩthema. Atĩrĩ agĩambia ta icio. Ũthiĩ kahora mũtare wega agĩthiĩ mũciĩ. Rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũkenia. Naigua. Ndakagũre ng'ombe tondũ ng'ombe ndamĩonera mahuti ma kũrĩa. Nĩguo. Agetha ta kabũri kamwe kaharika na gathenge tũbũri tũigana twa kũmũrũgamĩrĩra kĩrĩ wĩra ũrĩa angĩtirwo nĩ mũthũngũ tayo na nja nĩguo akona wĩra wa kũruta. Nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gũtigana namo marekaga mbere kũinũka arainũka? Ndũngĩgũra bangi, ndũngĩnyua njohi, onakorwo njohi no ũkĩnyue nini ĩrĩa ũhotanaga nayo. Kaĩ mataro marĩkũ we ũraheana? Rĩu karĩ kũmũhĩtithia ũramũhĩtithia we? Ndĩramwĩra indo iria ũraigua arauga ndaranyua njohi. Ũramwĩra nawe ũmwĩrage anyue njohi. Nawe ũramwĩra atĩ anyue kĩwango gĩake. Ndauga maũndũ marĩa atagĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Tũrũngĩre no tũtarĩre one. Ndĩrauga atĩrĩrĩ kwendia bangi nĩguo. Kwendia indo njũru, indo icio citiĩtĩkĩrĩtio. Mbia ta icio rĩ, ona kaba uga atĩrĩ ndĩrĩaga nyama niĩ ngehũne na ngeyoga ngathera. Nĩguo nyone wĩra rĩngĩ. Na mĩranda kana mĩhutanie nayo. Tũgũcoka cimeki nĩ tondũ wa mbeca icio ciakwa itiguo 600. Nĩngũkwĩrĩte? Oh, kwĩna mbeca. Kwĩna mbia Faisal. Tata nĩ anjĩra. We nĩ ũgũgĩthiĩ gũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ ciakwa ndokĩte nacio. Ngĩnyitwo. Akũrĩkĩrĩrie thikũ cigana? Rĩu nĩ tarĩkie nĩ arĩkĩtie. Nĩ ndĩkĩtie kĩoho niĩ. Rĩu nĩ arĩkĩtie, rĩu arĩkĩtie biũ rĩu ũyũ. Rĩu nĩ rĩ kũinũka? Nĩ kũinũka. Na ngũinũkagia ũmũthĩ nĩ Faisal, nĩguo Faisal? Nĩ nguo ciariganĩra. Nĩ nguo ci tondũ twerwo twambe tũke na gũkũ. Ũguo no gũgĩthiĩ gũbanga ũrĩa ikuoywo. Wĩra ambĩrĩrie Jumatano. Wĩra nyambĩrĩrie Jumatano kũrĩa mũciĩ. No itua gũkĩngue, itua kũngua tũcoke. Mĩciĩ nĩgetha njoe nguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, na hau niĩ no nyende kũmenya mũno Karitũ. Wokĩra rũcinĩ hĩndĩ ĩyo ũrauga tene rĩ, rĩu mwĩrĩ ũrĩthambaga hwaĩ-inĩ kana ũrĩthambaga rũcinĩ? Hwaĩ-inĩ. O warĩkia wĩra? Ndarĩkia wĩra. Ũrĩthambagĩra o gwitũ? Aca. Ndurumo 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 ndurumo. Niĩ gũtakĩrĩ kũndũ itangĩthambĩra gũtirĩ babu. Aca ndĩthambagĩra mũciĩ. Ũrĩthambagĩra harĩa ndĩthambagĩra mũciĩ tondũ kũroka ndĩroka. Itikũroka ndĩrokaga. Ĩni. Nĩ rũcinĩ. Thaa cigana ũrĩkinya wĩra? Thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ gakinyaga ndĩ kũu nĩgetha ngonio wĩra ũrĩa ngũruta. O wĩra ũrĩa bangĩirwo. Ũguo na anake ndĩmere makũthondekagĩre gacai. Ĩni tene. Magathondeka tene. Nĩwona ithaa rĩrĩa ndokĩte kũgĩra mũtu? Ithaa ta rĩu niĩ njũkagĩra tene. Kwa itũ tũrathiaga tene. Atĩrĩ, ndinanyita uga ũrĩthambagĩra kũ? Gwitũ. Hwaĩ-inĩ? Hwaĩ-inĩ. O babu? Babu. Ũgathiĩ ũkagĩra maĩ ndurumo? Kana gaciragwo? Kana gaciragwo. Ũgoka ũgethamba? Ngoka ngethamba. Haya, ũguo nĩkĩ na kĩ rĩu ũrabatara nĩgetha wĩra waku ũgacĩre? Wĩna aburoni, wĩna gumboot, wĩna banga, nĩkĩ kĩngĩ we ũrona ta ũkũbatara? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩbatara. Nĩ ũkwenda ngobia? Ngobia nĩ ngũbatara. Nĩ ĩgũteithia nakĩ? O gakĩpu ga gwĩkagĩra tu kĩongo. Kana ngenjwo itiguo? Gũkũrigĩrĩria rũkũngũ. Gũkũrigĩrĩria rũkũngũ. Karita thiĩ harĩa ngari-inĩ thutha hena ngobia ũrore hau ũguo tũmũhe. Ĩni. Ngobia nĩ yakĩoneka. Ngobia nĩ yoneka. Thaa wauga ũrĩkinya atĩ ndũrabatara thaa. Thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe nĩgetha thaa igĩrĩ gakoragwo nginya ndĩ mũciĩ. Okay. Nĩkĩ kĩngĩ ũkwenda rĩu? Hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda. Tũreke twambe tũreherwo gakobia kau ndĩgerie. Nĩko kagĩrwo. Koneke kana nĩ kaoneka nĩ kega kaga rĩ tũgakũhe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu Jimmy rĩ, he kaũndũ tũkwaragia tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ mũrekire handover na mweka handover rĩ, kwĩna kũndũ mũgĩkoretwo mũgĩthiĩ ũguo nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ mwĩna mĩako. Na nĩ mũrĩga gũtũtwara kũndũ kwĩna baratha. Hihi nĩ project irĩkũ ingĩ mũkoretwo ũngwenda gũtũceria tuone? Nĩ nyingĩ. Tigũkĩmũtwara nĩ nyingĩ mũno. Wĩra twakaga across everywhere bũrũri-inĩ wa Kenya gũtirĩ handũ tũtakaga. Twakaga county ciothe, twakaga Nyandarua, nĩ tũraka Eldoret, nĩ tũraka Malindi, nĩ tũraka Nanyuki, nĩ tũraka Meru, nĩ tũraka Embu, nĩ tũraka Kiambu nĩ kũndũ kũingĩ, nĩ tũraka Murang'a, nĩ tũraka Nairobi nĩkuo tũkĩrĩ na kũndũ kũingĩ mũno gwa gũgĩaka. Nĩ tũraka kũu guothe. Gaka nĩ kega. Gaka nĩko ndĩtindaga nako. Gĩtiguo? Nĩ gĩaku. Nĩ kĩrĩ gĩaku. Rora kahana atĩa? Nĩ gathaka mũno. Thaka mũno. Ĩĩ na mũndũ wenda kwendia guoya mũndũ nĩagakũnjaga ũguo hanini. Ĩĩ ũgaikara. Nĩgetha kaiganĩre. Ĩĩ waikara ũhana chef. Hey man mũritũ. Nĩ gathakara. Ĩni. Ndigũthũire. Ndũthũire. Mũndũ angĩ take advantage ya Promito ihinda ta rĩrĩ atĩa? How can I take advantage ya Christmas ĩno? Wahingũra account mweri-inĩ ũyũ tondũ kwĩna discount. Nĩũkũririkana ta discount iria twarĩ nacio mweri-inĩ wa kanana na mweri-inĩ wa kana. Na discount ĩyo ti nini. Ciringi 100,000 nĩ cuma nyingĩ mũno. Ciringi 100,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ thimiti nyingĩ mũno ũngĩbangĩrwo. Mũndũ angĩkũrehera thimiti wa 100,000 mũndũ ũcio nĩagũtĩĩte handũ hanene mũno. Ũcio nĩ mũndũ wa Nĩ ta thimiti 100. Thimiti 100 nĩ nyingĩ mũno. Icio nĩ thimiti. Akĩrĩ hakuhĩ container ng'ima ya thimiti. Ũguo na nĩtũrakũhe discount ĩyo. Na nĩ ũguo ũngĩkorwo ndũrĩ na drawings harĩ ũtuĩke we nĩwe rehe wabici drawings ciothe nĩ tũrakũhe 20% discount ya cost ya drawings iria ũngĩkorwo ũkĩenda tũgũcorere kahinda-inĩ gaka. So no gũthiĩ na mbere na gũtirĩ kũndũ tũtangĩgwakĩra. Kũrĩ moragia atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũguo kũrĩtie hau mbere kana gwĩ kũndũ tũtathiaga. It's everywhere. Bũrũri-inĩ wa Kenya kaunti ciothe 47 gũtirĩ kũndũ tũtegũgwakĩra. We wona twageragia kũhũthia ũhoro ũcio wa mortgage tondũ ngwĩraga ũngĩthiĩ ta bengi wambĩrĩrie process rĩ it's quite a lengthy process. Thikũ icio ithuĩ tũhũthagĩra thikũ twendi atĩ thikũ 3 ũkorwo rĩrĩ nĩtũbangĩte maũndũ mothe rĩu tũrambĩrĩria ũhoro wa gwaka rĩ. Ũngĩthiĩ bengi nĩ ka process kanene mũno. Arĩa manathiĩ process-inĩ ya gũthiĩ gwetha rũni bengi nĩgetha makĩrwo rĩ no akwĩre nĩ document cigana ciambaga gwĩtio mbere. Wambe wĩtio icio kĩu ũrenda gwaka approvals icio ciothe ũkorwo wĩkithĩtie. Rĩu tiwe ũgĩciĩkaga approval gwĩ kũndũ kũngĩ wathiĩ gũcietha. Wathiĩ nakuo ũkore kũu nakuo nĩ kũrĩ karaini gacio. Ũcoke wĩkĩrwo variation ya mũgũnda ũcio ũrenda gwakĩrwo. Ũcoke igũrũ rĩa ũguo ningĩ ũrehe title yaku ũrenda gwakĩrwo nĩgetha yũke ĩchanjwo na mambaga kũmĩchanji mbere. Ĩyo nayo no ka process kangĩ karathiĩ kando. Macoke hihi makwĩre he mbeca nacio marenda wĩkĩre account-inĩ ĩyo nĩgetha rĩu magĩcoka gũthiĩ loan committee mathiĩ ũguo. Ithuĩ karũgano kau gothe rĩ within 30 days kana less nĩ tũrĩkĩtie. Na rĩu nĩwaigua gũkũ rĩ ndũretio drawings tondũ nĩ ithuĩ tũgũgũcorera. Ndũreka approvals tondũ nĩ ithuĩ tũgũgwĩkĩra approvals. We wona watũrehera title hĩndĩ ĩrĩa ũkũhingũraga account yaku rĩ warehe title yaku no twĩre kĩrĩa ũrenda gwaka rĩ rĩu tũtigĩre kuma hau. Ona no ũriganĩrwo twĩkuo. Bata nĩ tuona twathiĩ site visit rĩ tũkamenya nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ kũrorwo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩakwo. Rĩu we ũtigĩirwo oro wĩra wa gwĩkagĩra wa kũrĩhaga wa gwĩkagĩra mbeca. Then tũthiĩ ũngĩrũthĩrĩria kũndũ ta Konza for instance rĩ na nĩ ngwenda ũcere Konza harĩa ũka ningĩ ũkona ndiũĩ kana Kaharia na mbica cia Konza rĩ no wone mĩeri ta ĩrĩ kĩrĩa twakĩte kuo na nĩ ti nyũmba nini kũu tũraka nĩ nyũmba nyingĩ mũno no wone nĩkĩ tũraka kũu itwaranĩte na nĩwona tũrambĩrĩirie just the other day twarĩ kuo angĩkorwo twarĩ kuo mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru nĩrĩo twaraunchire mwako wa kũndũ gũgwĩtwo Konza na nĩ tũthiĩte mũno and we are also trying to korwo na twĩ mbere na rĩu rĩu ingĩkuonia rĩrĩa twĩrĩgĩte kuo na mũndũ ũgwĩtwo Kaharia onaga mbica icio rĩ sometimes back rĩu nĩ ithiĩte ningĩ mũno makĩria tondũ already nginyagia first floor walling nĩ yambĩrĩirie nĩ twakorogire nginyagia slab ya first floor rĩu cia walling ithiĩte na mbere na nĩ nyũmba nyingĩ tũragĩaka kuo. So speed ĩyo rĩ tũrageria we nĩgetha ũtigĩrĩrwo andũ ta rĩu ta acio rĩ matigĩirwo oro wĩra wa kũrĩhaga peke yake no wĩra wa kũrĩhaga na nĩndĩrakwĩrire tũrageria gũteithĩrĩria ona makanitha mũno tondũ rĩu akorwo nĩ ta makanitha rĩ ũkoraga nĩ marenda nyũmba ya ihoero kana nyũmba iria ingĩ mangĩkorwo macagũrĩte no rĩu ũkona mekaga harambĩ kĩrĩa kĩoneka maoka mageka atĩa magathiĩ na mbere na mwako ningĩ magaikara makabanga ningĩ harambĩ ĩngĩ handũ hoguo wothe rĩ no ũke ithuĩ tũkũrĩkĩrie rĩu icio mũrĩũnganagia na harambĩ rĩ mũrarĩha already nyũmba yanyu nyũmba na mũkũrĩha na cost ya bacĩrĩre na challenge ĩrĩa ĩkoragwo nĩ tondũ ũthiaga ũgacoka ũgakora kanitha rĩ weka ũguo no wega no nyũmba ĩyo rĩngĩ wa mĩaka na mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ kana nginyagia mĩaka ĩtano what that means nĩ atĩ nyũmba ĩkĩrĩkĩrĩra hata gwakorwo ĩ mathogora maita merĩ. Nĩkĩ kĩratũma theke? Ndĩramenya nĩ kĩmbunda makoragwo me ndũgũ na Karitũ. Angĩkorwo no ũkĩre cũĩ ĩgĩthiĩ na mbere acoke oke. O erĩ mokaga. Ĩyo nyamũ ĩno gũtirĩ mũndũ ta. No korona mahũthagĩra erĩ. Agatua gũtirĩ ũndũ. We Jimmy ndo amakio nĩ ũhoro ũcio. Rĩrĩa toro ũgĩũkĩra TV-inĩ. Rũgano rũgĩthiĩ na mbere. Rũgathiĩ rũgacoka twauma handũ. Tũtathiĩ nyuma. Atĩ ũthiĩ harĩa ũcoke ũke. Tũĩ ta tũhanaine. Ndikwenda gũkiuga ũguo no nĩ ta confirmation ya maũndũ mangĩ. Yaani mũrahũthirie mũndũ wĩra. Ĩĩ tũrageria kũhũthĩra mũndũ wĩra. Nĩ njĩrĩ gũtũtarĩria mũtaratara ũrĩa mũndũ angĩũka kũjoin Promito. No kĩrĩa gĩgũtũma tondũ ngwendaga kũmũria kĩũria no ngakora nĩ athire. Atwĩra hihi andũ maiguaga Buda akĩgwetwo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Mwatũnganie na Karitũ kũ? Mwamenyanie na Karitũ atĩa? No wega Karanja wa Ngugi. Karitũ twamenyanire nake through director wa Promito. Tuthiĩte kũmũcaria hĩndĩ ĩrĩa anyitĩtwo kũrĩa haha mũciĩ na bangi. Tũkĩgeria mheshimiwa akĩgeria kũmũruta akĩrema agĩtuĩka no atwarirwo igoti-inĩ. Ona ũndũ twageririe mũno gũkĩrema tũgĩthiĩ nginya kĩrĩa-inĩ. Nĩ OCS arĩ OCPD wa kĩrĩa-inĩ. Finally no watũteithirie. Tũgĩkĩrutĩrwo Karitũ. Karitũ nĩ araririkana ona twathire handũ kũrĩa aranjita. Ũrataranĩria wega. Iro andũ aingĩ mũno arĩa maigua ũyũ akĩgweta Buda Buda marigagwo atĩrĩrĩ connection ya Buda na Karitũ yumĩte kũ? Ino nĩ kĩ karĩ kĩmũtwana although mĩtugo yanyu nĩ ĩrathiĩ hakuhĩ kũhanana. Nĩguo. Ona nĩ wonaga mĩtugo yanyu nĩ ĩrathiĩ kũhanana. Nĩ ĩrathiĩ kũhanana. Koguo no korwo nĩagucagia kanyamũ nĩagucagio nake. Nĩagucagia. Nĩ gũtigatigĩte kana ona ndatigĩte biũ ũyũ Buda. Aca rĩu Buda nĩ kũngora ngorire kũu na nĩgetha aheo irũa iratathi rĩrĩa warutĩirwo rĩa kũndehe cimeki ndũtaranĩirie ũhoro ũcio wothe. Nĩmanenga. Okay. Kĩmwĩre ataranĩrie. Taranĩrie tu. Haha tũtarĩkĩrĩirie. Rĩu twauma kĩrĩa-inĩ. Nĩ twauma kĩrĩa-inĩ borithi. Borithi. Nĩ twakũruta kuo. Twagũtwara mũkawa. No arũma kĩndũ. Nĩguo. Twarĩire kĩ hau mũkawa-inĩ? Twarĩire kĩ? Nĩona kana nĩ ũraririkana. Twarĩire kĩrĩa ti mũkawa-inĩ nĩ kũndũ kũngĩ twarĩire ngima ngima na thamaki. Nĩ aririkana. Na agĩũka no wonire Ngugi handũ hĩndĩ ĩyo. Ũyũ. No muonire. Njĩtagwo atĩa? Thuo. Ũraũrie. Haya mwĩre athiĩ na mbere akĩrĩkia. Nĩarĩkia? Ndũrĩkĩtie. Ehe, na twacokire ithuĩ tũtiagũkuire tũkĩkũrehe Smek. Mkĩndehe Smek. Na rĩu nokuo tũraga. Nokuo ndũraga. Na rĩu nĩkuo tũrenda gũkũruta. Na nĩ ngwenda kũria CEO wa Promito atĩrĩrĩ. Athiĩ aruta wĩra wega rĩ, no tũmũtware mĩako-inĩ agake. No ende. No ahotane na wĩra wa mĩako. Wĩra wa mĩako ndingĩhota. Niĩ ngũruta wĩra o gwaku wa ng'ombe. Wa mĩako ndũngĩka. Wa ng'ombe wa mĩako ndingĩhota. Ndũ kaba kwaria ũhoro wa ma. Kwa ititũ ndarutaga wĩra wa ng'ombe tu gũkũrũrĩra ng'ombe na kwambatĩria ng'ombe mahu. Nĩkĩ gĩatũma uge wĩra wa mĩako ndũngĩhota? Na nĩ tũrutaga. Ithuĩ tũkĩrutaga na CEO. Na tũrĩkĩrutaga ithuothe twĩ hamwe. Karanja. Na niĩ tũrutaga tũrĩ atatũ. Tũrĩ atatũ. Ũguo. Rĩu ũngĩũka tũtingĩruta tũrĩ ana. No tũrute. No tũrute? No tũrute. Mwĩre bata nĩ hakorwo na irio. Bata nĩ hakorwo na irio. Koguo ona kũrĩa mũciĩ no nginya ngũbange irio. Ndĩ thaa mũgwanja ndĩkĩrĩaga kũ. Ta rĩu ndatinda wĩra gwaku. Tuge atĩrĩrĩ, Buda. Ta rĩu ndatinda wĩra gwaku. No ingiuma kũu wĩra nyinũke mũciĩ ngathiĩ ngarĩe irio. Kwa itũ tũtaheagwo irio. Kwa itũ tũtaheagwo thaa mũgwanja yakinya ngekĩrĩrwo irio. CEO ũhoro ũcio ũrawona. To akĩkarangagĩrwo gatheri. Ũkũbanga atĩa? Ũkarangagĩrwo gatheri. Gatheri nĩ ũkarugagĩrwo. Nĩ karugagĩrwo gatheri. Kana kĩ gakorwo nĩwe ũgũtuaga ũngĩenda. Ũgũtua kĩ? Gatheri nĩko gakoragwo ge kega. Ndũngĩenda kanyama ka ng'ombe. Gũtikĩrĩ mũthenya ũrĩa tũrĩaga itiguo. Ĩni. Rĩu rĩ Buda rĩu you know Karitũ nĩ kuma nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria kuma. Hihi you know nĩ muonekete mũrĩ arata mwĩ hamwe mũno. Ũngĩenda gũtara mwanake ũyũ atĩa tondũ mĩaka yake no ĩgĩthiangĩte na no nyende tũigue kiugo ũngĩkĩenda gũkĩmwĩra. Karitũ tũrabatara maũndũ matatũ. Karitũ aratwĩrire nĩ ahonokire. Nĩguo. Mwathani agocwo. Hau nĩ ũhoro wa ma. Mwathani agocwo. Kumio mũno. Koguo ndĩreciria Karitũ nĩ arĩthiaga kanitha. Nĩathiaga kanitha kĩrĩa CCK Gaitheri. CCK Gaitheri. Ĩni no ngandĩgĩtindaga ng'ombe-inĩ ndĩrekagĩrĩria ngathi kanitha. Ĩĩ no nginya. Ĩni. Na ngwatanĩro. Na ngwatanĩro. Ĩĩ hau nĩ biũ. Nĩ tũkũmũhe aroragwo nĩ master. Master nĩ mekũhotana. Ĩni master. Master, ĩĩ master, ĩĩ master. Ĩni. Ĩĩ baratha ĩkamũrora. Ĩni. Wake. Rĩu Karitũ nĩ aingĩra baratha. Nĩ aingĩra baratha. Rĩu nĩ aingĩra baratha rĩu. No gũkorwo nĩ mwandĩki wa baratha. Wa baratha. Wa kerĩ. Maũndũ marĩa mothe ũrekaga na arata arĩa mwarĩ nao kũrĩa Gatũngũrũ mũtigane. Ĩĩ acio nĩ ndatigana nao nĩguo. Au. Agwete. Mĩcare. Mĩcare. Na na Kĩbunja. Kĩbunja. Na Gacigi. Na Gacigi. Ĩĩ ndigane nao biũ. Gacigi na Buda. Na Buda. Ũmenye rĩu no wangorire kũu wĩra-inĩ na gũtingagĩrwo. Tondũ niĩ nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo no mokire kũnjetha wĩra-inĩ nao makĩũka kũnjetha wĩra-inĩ mataranĩrie maretha maramwetha nĩkĩ kana tiguo? Ĩ mũngĩkonwo nao? Ĩ mũngĩkonwo nao? Ĩ kuonwo nao? Ĩ na Gacigi. Ndingĩonwo nao. No menye no tũcemanie nao tondũ no ngĩinũka no cemanie nao na rĩngĩ mũgeithie. Kũmũgeithia nĩ ũru? Aca. Mũngĩtũngana nao rĩ, wonwo nao nĩ ũbatiĩ kũnyitwo. Ndingĩ mũndũ anyitagwo angiuma wĩra akĩrĩ kũhinga ndahinga wĩra. Ĩ nĩguo. Nani akĩrĩ wĩra ndahinga. Wa gatatũ. Rĩu ngĩhinga Wa gatatũ nyonaga tondũ hao no ha. Kũnje mũtiriganĩtie nake. Gacigi. Gacigi. Ĩni. Wa gatatũ. Wa gatatũ rĩ. Twarĩgĩire kĩrĩko nĩ kũgũrana. Nĩ gwetha mũirĩtu. Ndũrĩikaraga wĩ wiki. Ndĩikaraga ndĩ wiki. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrakĩirwo. Wagĩa mũirĩtu rĩ tũkwaria na ciũ kana nĩ tũkuongerera mũcara. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ ma. Na no ũkũnjethera kairĩtu. Gwethere. Ĩni. Ĩ Jemima. Jemima tigana nake nĩ ainũkire. Nĩ ainũkire? Aca ndinerwo. Nĩ ainũkire. Nĩ ainũkire? O na mũtige. Agĩrirwo ira. Na ndagĩũke na kũrĩa mũikaraga nake. Ka ti kega? Ti kega tũgũnjethera kangĩ. Kũnjethera kangĩ. Ĩ Wanjirũ wa waya. Ũkũnjethera kangĩ. Ĩ Cirũ wa waya. Cirũ wa waya nĩwe tũrĩaragia nake tiguo? Ũcio no ũke. Ĩni. Rĩu rĩ ino rĩu nĩ wakiuga Buda maũndũ marĩa akwĩra nĩ ũbatiĩ ũcenjie biũ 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 nĩgetha ũhote gũikara maica mega na ũhote gũthiĩ kũrĩa gĩcagi. Ĩni. Nĩ ũgũcenjia biũ. Nĩ ngũcenjia biũ. Ũngĩkanyitĩkana na mahĩtia rĩ ũkenda ũgekwo atĩa? No kũrehwo cimeki. Good. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo rĩu. Nĩ ũguo. Angĩkanyitĩkana na mahĩtia. No andekere angĩona wĩra wakwa ndiraruta wĩra mũ. Rĩu ingĩkorwo ndĩ gwaku ĩ. Ingĩkorwo ndĩ gwaku ĩ. Rĩngĩ hetie hanini nyitwo na mahĩtia, nyitwo na mahĩtia ĩ. Makwa gũtuĩra ng'ombe. Makwa gũtuĩra ng'ombe ĩ. Na rĩngĩ no nginya heane gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmire ng'ombe ciage kũrĩa. Kũrĩa, ĩni. Kana cianyihia iria. Kana cianyihia iria. Atĩrĩrĩ ciũ. Nĩ arĩkamaga? Ĩ nĩ auga nĩ arĩkamaga. Nĩ arĩkamaga. Nĩ auga? Ĩ. Koguo arĩ na mũthenya wake. Auga nĩ arĩkamaga agacituĩra akabanga mahuti. Na nĩ auga nĩ arĩhotaga gũcithereria wega. Koragĩa na nganja. Hatirĩ nganja nĩ auga wĩra nĩ akũruta. Rĩu rĩ nĩ kũrĩa Karitũ tũbangĩte mũndũ mũthenya wake wa gũkama. Ũcio nĩ waku. Na nĩ ng'ombe 15. Kana 20. Nĩ ũkũhota. Ng'ombe 15 ĩ. Kana kĩbaũ. Ng'ombe 15 ĩ. Hau ngũtue cira ĩ. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ angĩ a wĩra ta acio ndakorire kũu. Nĩgetha tũkorwo tũrĩ atatũ. Ndingĩhota ndĩ wiki ng'ombe icio. Atĩrĩrĩ. Gũkama ci ciothe. Aca nĩ kũrĩ andũ a wĩra. Kambĩrĩria kũremwo nĩ wĩra. Kũremwo nĩ wĩra ndũgĩthikĩrĩrie ndũnareka ndĩkie. Ng'ombe icio nĩ nyingĩ Buda. Nĩ nyingĩ mũndũ ũmwe agĩkama arĩ wiki nĩ kũganda moko. No nginya mũteithanie na andũ arĩkũ? Arĩa. Kana ũmere magwethere macini ya gũkama. Ĩngĩoneka macini ya gũkama. Ĩngĩoneka o ya gwĩkĩra tu nyondo. O rũnyondo rũnyondo rũnyondo. Ũgakama iria rĩingĩ biũ. Ĩni. Ĩyo nĩ njega. Nĩ njega. Ĩyo nĩ ũkũhota gũkama ona 20. Ĩĩ nĩ ngũhota. Wĩ wiki mũthenya waku. Mũthenya wakwa. Thank you. Rĩu mũtaratara wa kũingĩra Promito because we want to take advantage ya season ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũhũthũ mũno. Ndũgĩkĩnjĩrie tondũ nĩ ndagerio ndute afron. Nĩ ũkũruta. Nĩ ũrugarĩ. Nĩ ũkũruta. Ũrĩmĩrutaga waigua ũrugarĩ kũrĩa? Ndĩrĩmĩrutaga. Mũtaratara wa kũhingũra account no gũtũhũrĩra thimũ ũheane details ciaku iria ũkũrio. Ona wahũra thimũ ĩyo ĩrĩa ĩreceivagwo nĩ andũ aingĩ mũno nĩ yoyagwo nĩ account managers kana nĩ project managers kana nĩ andũ acio tũgwetaga tũrutaga nao wĩra na nĩ aingĩ mũno rĩ makũhingũrĩre ũteithĩrĩrio kũhingũra account. Rĩu kumania na hau nĩgetha ũmere exactly nĩ nyũmba ĩrĩkũ ũrenda gwaka. Nao nĩgetha mabange immediately after that ũhoro wĩgiĩ wa gũthiĩ site visit. Nĩgetha mone kĩ ũrenda gwaka na nĩkũ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũgĩthio. Wona andũ arĩa matarĩ gũkũ rĩ maita maingĩ nĩ matũheaga mũndũ ũrĩa ũgatũtwara kana ũrĩa tũgakora koguo tũrenda gũthiĩ site visit. Wona watwathiĩ kũrĩa site visit nĩgetha tũkĩone nĩkĩ ũrenda gũgĩaka nĩgetha wona andũ acio macoka wabici rĩ magwĩkĩre maũndũ ta matatũ magũthondekere document ciaku mambĩrĩrie gũthondekera drawings akorwo ndũkĩrĩ na drawings na kwambĩrĩria process nginya ya approval macoke magũthondekere kĩndũ gĩgwĩtwo BQ nĩgetha ũkĩmenye mwaka waku ũgũka naguo mbeca cigana. Right? Na nĩgetha mũndũ ũcio wĩtagwo account manager nake ambĩrĩrie kũharĩria maratathi maku amatware kwa loan committee nĩgetha akakũ-applyre loan rwa 70% tondũ mũndũ ũcio ndakwĩrire no ũkũrũgamagĩrĩra maũndũ mothe. Nĩ mũndũ wa bata mũno, nĩ very mũndũ very important. Ndakwĩrire mũthuri ũrĩa wanjĩraga na kũrĩa kanjĩra tũmũcenjerie arenda mũndũ mararia Gĩkũyũ ona kũrĩa araria ruga ĩngĩ nĩ ũkĩenda mũndũ araria Gĩkũyũ tondũ ti othe makĩũĩ Gĩkũyũ. Ti kuga mũndũ wothe no nginya akĩone Mũgĩkũyũ no nĩ ngerekano ndakĩheana. Nĩgetha rĩu process ĩyo yambĩrĩrie kumania na hau nake anambĩrĩrie gwethera no gũkorwo arĩ project manager na contractor ũrĩa ũkũ implement wĩra ũcio na ambĩrĩrie nginyagia kũbanga approvals ciaku ũrĩa ciothe igũtuĩka nĩ ciathiĩ through na agĩgũthondekere loan schedule yaku nĩgetha ũkĩmenyage nĩ mbeca cigana ũrĩrĩhaga na agĩcoke agĩthiĩ harĩa loan committee auge he customer wakwa client wakwa wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja aikaraga for instance aikaraga Canada nĩ arenda gwaka nyũmba igana ũna na nĩ akoretwo nĩ ahingũrire account mweri-inĩ wa December ona nĩ akoretwo agĩikia kĩndũ account-inĩ yake. Nĩ ngwĩra account gateithagĩrĩria mũno harĩa gũkwarĩrĩria thĩinĩ wa loan committee ya kuonania atĩ mũndũ ũcio no tũtwarane nake mĩaka ta ĩtano mĩaka ĩtandatũ mĩaka mũgwanja nĩ akoretwo agĩikia kĩndũ account-inĩ yake ta statement ĩno ũguo ĩroneka ĩhana na rĩu nĩ tũrĩkĩrĩirie maũndũ mothe na nyũmba yake gũka mirioni 10 na nĩ akinyĩtie mirioni 3 na agakĩria nĩ ahotete kũruta rĩu nginyagia ciĩ mirioni 4 kana mirioni 5 na arenda kũrĩha mbeca icio na mĩaka 2 na nĩ arauga kũrĩ ũndũ ona kũngĩũka acirĩhe oro na mbere no rĩu twĩkĩrĩte mĩaka 2 ĩgakĩrũthĩrĩrio nĩ loan committee magakĩrora maũndũ marĩa nao makĩroraga makĩhĩtũkia kana makauga ndũnahĩtũka angĩkorwo harĩ na gĩtũmi kĩrĩa no ti andũ aingĩ magaga kũhĩtũka no nĩ megũkĩrũthĩrĩria nĩgetha makĩone no akĩmĩti ũguo ũkĩrĩkĩrĩria. So process ĩyo rĩ nĩ waigua to nginyagia we ũkorwo ũrĩ ho. Mũndũ ũrĩa ũrabatara mũno rĩ nĩ mũndũ ũcio ũretwo account manager ũcio nĩwe ũrabatara mũno nĩgetha akorwo na information yothe yaku ya wĩra ũrĩa ũrenda kũrutwo nĩgetha nĩ agũchanjĩire nĩ ekĩte search nĩ agũchanjĩire nginyagia title yaku nĩgetha ĩgĩtuĩke collateral akũrutĩre mawĩra macio mothe. So in other words tũgeretie gũ simplify na wĩ ũtigĩirwo oro kũrĩha o kũrĩha peke yake. Na nĩ ngoretwo ngĩra andũ arĩa me especially mathũkũmaga na ndora na euro na pound nĩ ihinda mangĩ take advantage mũno tondũ rĩu ndora igũrũ mũno pound igũrũ mũno euro igũrũ mũno indo icio cia igũrũ mũno rĩu hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩ take advantage tondũ naguo rĩu kĩrĩa nĩ ũndũ wa conversion ĩyo ũguo ĩhana rĩ nĩ ũgũkora rĩu mbeca iria ũrathũkũma kũrĩa nĩ ũrahota gwĩka maũndũ maingĩ mũno makĩria makĩria mbere ũrĩa kũrarĩ tondũ euro ĩ igũrũ pound ĩrĩ igũrũ dollar ĩrĩ igũrũ. So it is the best time go take advantage ya ũguo angĩkorwo especially we ũrĩhagwo na foreign currency ya kũndũ kũngĩ tondũ dollar ndĩgũtũra igũrũ euro ndĩgũtũra igũrũ na kĩrĩ kĩngĩ gĩtigũtũra igũrũ. Ta rĩu ona gakorwo no gũsave rĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũsave tondũ ndũĩ wa save we wasavire rĩrĩa ya convertirwo na ciringi 160 ũguo rĩu nĩ ũgũkora he mbeca nyingĩ hena mbeca nyingĩ mũno wekĩra kwa accumulate. So it's the best time ona gakorwo nĩ gũsave ũkorwo atĩ rĩu nĩ hĩndĩ wĩikĩtie harĩa ndora ĩgacoka kuona arĩa marafavor arĩa me nja ya bũrũri nĩ ĩramafavor mũno mũndũ ũthũkũmaga na ndora na pound na kĩrĩ andũ acio ciingĩra akaunti icoka cingĩhĩte biũ andũ acio nĩ ũgũkora rĩu conversion ĩ igũrũ mũno tondũ angĩkorwo ndora ĩmwe Tũraria ũhoro wa o ndora wa thũkũma wĩna ciringi 150 na rĩu na mũgwanja ithiĩte 160 o ndora ĩmwe rĩ. So you can imagine just the other day rakĩrĩ 109. Rĩu Ngai angĩndeithia mathũkũme ndora 1000 icio ndĩna 160. Exactly. No kuma Kenya. No gwĩthiĩra. Nĩkĩ ndĩreka gaturi. Ehe. So take advantage angĩkorwo wĩna kũrĩa. Mũndũ angĩhingũra account atĩa nĩgetha you know no nĩguo ngũrĩkagĩria na kuga no kũhũra thimũ he documents iria ũgwĩtio cia kwĩ register, you know, iria twĩtaga KYC, you know, rĩtwa rĩaku, nĩ project ĩrĩkũ, next of kin, ID number kana passport number, just the general details o iria wĩtagio handũ hothe rĩrĩa ũreyandĩkithia cia registration na ciringi 30,000 cia kũhingũrĩra account ĩyo. Then from there we are good to go. Na no gwĩtũhũrĩra thimũ 0729 506 506 0729 506 506 kana ona no twandĩkĩre email info@promitolimited.com info@promitolimited.com. Ona watwandĩkĩra email ĩyo rĩ, harĩa andũ megũcoka makũhũrĩre. Kwĩ kũrĩ andũ mendete email mũno, matendete thimũ, mendete email. Wona wandĩka ũguo no heane uge I'm requesting to open an account na kĩndũ gĩothe rĩ, he mũndũ ũgũteithia. Ona gũkĩrĩ andũ mangĩkĩ-register. Nĩ ndĩronire Tasha mũthenya ũngĩ agĩtwara andũ process-inĩ ĩyo o haha agĩtwara atĩ no wĩ-register, no ũhotage kwĩroragĩra project yaku, no ũhotage kũroraga statement ciaku, no ũhotage maũndũ macio mothe, tondũ nĩ kũrĩ clients portal ya kũhota gwĩka ũguo thĩinĩ wa website. Ũguo na account no wĩhingũrĩre na no ũrĩhĩre harĩa nginyagia mbeca cia kũhingũra account na tũthiĩ mbere. So nĩ tũkĩhingũrĩte mĩrango itũ nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkwenda gwaka, mũndũ wĩna kĩa, mũndũ wĩna intention nĩ wende gwaka, ona akorwo ti rĩu ũrenda gwaka, wambe ũkinyũkie ikinya rĩa mbere rĩa kwambĩrĩria kũhingũra account na gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na partnership kana nĩ wagĩa na engagement na Promito, at least ũmenyage rĩu ndĩna ga commitment ka mũthemba ndambĩrĩria. Rĩu tũrorete Christmas, ndũkĩre andũ Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Ndakwĩra uge Merry Christmas and a Happy New Year. Akĩrĩguo ndauga ndauga uga ciĩ hamwe. Uga Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year. We tuga Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas and Happy New Year. New Year. Hey, good. Rĩu rĩ ino process ino tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya andũ arĩa metĩkĩrĩte gũkorwo makĩruta wĩra wa mwanake ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie, it is almost 6 months Jimmy, kuma hĩndĩ ĩrĩa Karitũ athire kũrĩa Smek. Nĩageithio nĩ Jury na mamu wao. Jury meko harĩa ndaciririkanĩra. No ndĩcigwetaga ona mweka Indo Smek nĩ marutĩte wĩra mwega mũno wa mwanake gũkorwo akĩrũngarĩte ũguo na nĩ tũkũmacokeria ngatho cia mwanya mũno. We nĩ maũndũ marĩkũ mũthomaga tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, mũthomaga maũndũ marĩkũ kũrĩa Kahũni? Kũrĩa Smek. Smek nĩ tũthomithagio na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, no ũcio ũragĩtũthomithia nĩ kĩmenyaga tu nĩ agĩtũrekagĩrĩria. Akamũrekereria atĩa? Twarĩkia gũthoma kĩrathi, nĩ twĩtagwo kĩrathi. Nĩ ta maũndũ marĩkũ ũthomete ũngiuga? Rĩu rĩ, maũndũ marĩa tũthomete rĩ, rĩu gũthiĩ kĩrathi o mũthenya gũgathoma gũthoma mũthenya rĩ, nĩ mũgarũrũkaga tondũ mwauma kĩrathi mũtigũthiĩ atĩ mũtaratara wanyu kwĩyatha. Koguo nĩ tũrũmagĩrĩra mũtongoria ũrĩa ũratwa. Nĩ ta kaũndũ karĩkũ ũthomete kuma we rĩrĩa waingĩrie kuo rĩ, ũngiuga nĩ kaũndũ karĩkũ ũthomete? Kau niĩ nguga no kau ka mwarimũ ũcio tũthomithagia irathi. Amũthomithagia kĩ? Tũmũthomithagia either ũgarũrũku wa bũrũri ũgũkorwo ũgarũrũkĩte, nĩkĩo twĩtaga agatũthomithia kĩ ũgarũrũku ũcio na agũtũtwara mũtaratara wake ũrĩa ekete atĩ arũmĩrĩire. Nĩ mũiguaga gĩthũngũ kĩu aramũthomithia nakĩo? Ĩni tũtiiguaga. Karitũ nĩ wonaga ta Karitũ nĩ ũronaga ta Karitũ araiguaga? Nĩ aiguaga tu nĩ etagwo na agetĩka. Nĩguo? Ĩ ndwĩtagwo rĩtwa ũgetĩka. Mũthomithagia na Gĩthũngũ? Mathomithagia na Gĩkũyũ. Ha mwambia kwaria maũndũ merĩ ngũrani. Karitũ ko ũrahenania Kahũni? Atĩrĩrĩ, ona Gĩkũyũ nĩ tũthomithagio nakĩo. Nĩ Gĩthũngũ kana nĩ Gĩkũyũ? Nĩ Gĩkũyũ, nĩ Gĩkũyũ tũthomithagio na Gĩkũyũ hatirĩ Gĩthũngũ. Kaĩ mũthiĩ irathi igĩrĩ we Kahũni na Karitũ? Atĩrĩrĩ, tũthiaga nginya igĩrĩ ona kĩmwe nĩ tũthiaga. No ndĩrona Kahũni tararia ũhoro wa mũndũ ndakora makĩhunjĩrio na gĩthũngũ. Nĩ aratukania. He nyamũ ĩthomagwo nĩ kĩrĩa ndingĩakĩrigwo kana nĩ ĩtagwo no njuge certificate. Certificate. Ĩyo nĩyo nyonaga andũ aingĩ menayo. Iratathi o mũndũ na irata andũ ta 10 na koma nĩ makoragwo na iratathi. Ũguo nĩ gũthomia ũrĩa bohorere tũrĩkĩrĩrie ona hatirĩ na rugarĩ haha. Nĩ hĩ reke tũrĩkĩrĩrie. Ehe. Certificate ĩyo rĩ, ĩyo nĩyo tũthomithagio nayo. Na mwarimũ agatwĩra iguĩte ũno. Na tũgetĩkia. Gũkoragwo irathi cigana? Irathi igĩrĩ. Gĩa gĩthũngũ na gĩa gĩkũyũ. Ũngĩenda kĩrĩa nĩ ũgũthomithio nĩ mwarimũ wa kĩu nawe wa gĩkĩ. Nakĩo no good. Tukĩrĩkĩrĩria Buda nĩ ngwenda ũhe Vaica aikare hau ndagĩka ĩmwe nĩgetha atwĩre oro tũũndũ twĩrĩ tu nĩgetha twenda kũmenya atĩrĩrĩ Jimmy kana mũndũ SMEC rĩ mũndũ ima rehabilitation rĩ nĩ mũkoragwo na follow up. Hihi nĩ mwĩkaga ũguo ta rĩu Karitũ nĩ tũkũmũrekereria nĩgetha athiĩ kũrĩa gĩcagi. Ta SMEC mwĩkaga atĩa Vaica? SMEC tũndũ igĩrĩ twĩkaga nĩ twĩkaga follow up na twĩkaga after care. Rĩu after care nĩ twĩkĩte harĩ inyuĩ. Ithuĩ kaĩ tũnyuaga bangi. Inyuĩ mũmũrehire rĩ, inyuĩ mũramũrĩhĩra rĩ, na inyuĩ mũramũcugurikĩra rĩ, nĩ tũmũragia ciũria. Mũndũ wona uma rĩ, mũmũbangĩire atĩ twa twaikaria thĩ na inyuĩ tũraria, mũrandũma ngũre indo ici, atĩ wona athiĩ rĩ, nĩ egũthiĩ kũruta wĩra. Ũguo nĩguo twĩkaga. Ũndũ ũngĩ nĩ twĩkaga follow up. Tau no igua tũtwarĩtie twa Cosmo, nĩ abusaga raia. Na nikio okĩte rĩu ndagĩtarĩ nĩambĩte kũmũtigithia. That means ta rĩu ũngĩrora Karitũ mũno araria ũhoro wa bangi na gacohi, no ũhoro wa mĩraa na Cosmo icio ndararia. Ndararia. Karitũ icio ũngĩhutia rĩ, no ngakũgĩra nĩ ngagũcokia SMEC. Nĩ ũtigane nacio. Mĩraa. Na nĩ kĩũria ngomba gũkũria na ti na ũru. No rĩu ĩtikũrĩkia ndĩkĩtie harĩa mĩeri ĩrĩa ndohetwo atĩ ona ingĩtiga kũruta wĩra kwa Jimmy gũtirĩ kĩũria ngĩnjũria nĩ wendi wakwa. Aca ndũrĩ ũrarĩkia programu, ndũrĩ ũrarĩkia programu atĩ nĩguo ndũnathikĩrĩrio ndĩrakwĩra ndamwĩra atĩrĩrĩ kũrĩkia kĩoho ndirĩkĩtie mĩeri 6 kũrĩa. No rĩu wathiĩ wĩra. Rĩu wathiĩ rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo mũndũ arĩkia nĩ athiaga kĩndũ gĩtagwo attachment. Attachment nĩgetha ũrorwo kana ũhoro ũcio nĩ watigana naguo biũ na nĩguo ũrerwo. Ti atĩ no ũthiĩ ũtige wa kũruta wĩra, ũngĩthiĩ naguo ũkorwo ndũraruta wĩra no kũrĩa ona rĩu ndũrĩkĩtie biũ nĩ attachment. Nĩ ta kĩoho gĩa thĩinĩ rĩu wathiĩ kĩanja nĩ ũrĩroragwo. Nĩ tiguo ndĩrauga rĩu nĩ ndĩroragwo ingĩnyitwo na bangi rĩngĩ nĩguo ngũtaragĩria no ndwarwo SMEC kana mĩraa kana mĩraa kana Cosmo. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrahũthĩrwo nĩ atongoria acio maramũkaria maũndũ macio rĩ, kĩu nĩ kĩa kũhũthĩ. Mamwĩra atige nakĩo rĩ, no gũtiga gũtiga, no ti kwĩĩra atĩ nguo nĩ ngũhũthĩra kĩ. Ũhoro wa irathi rĩ, ndaigua moria. Follow up nĩ kũrĩkagia ũhoro wa follow up Vaica. Follow up twĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ tũikaraga at least ta rĩu rĩ, nĩ mũrĩikaraga tũkĩmwĩraga mũgatũrehe tondũ nĩ mokĩte rĩngĩ twaikara thĩ family therapy kana kĩ. After 2 weeks nĩ tũkũbatara mũmũrehe nĩgetha tũikare thĩ twarie na tuone ũrĩa arathiĩ na mbere kana we mwenyewe oke to nginya mũmũrehe oke atũgeithie na he kaũndũ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia twĩka panel meeting kũrĩa tũmũtwistaga tũkamenya tũkarora na after kia nĩ toguo mwamũruta mwathi mwamũruta. Ta rĩu mũngĩona nderĩgĩte kwenjwo nĩ mwamenya mũndũ ũyũ biũ na rĩu gatigwo Karitũ. Nguo angĩaga kũhũra nĩ tũkũmenya mũndũ arĩonaga thĩna, angĩaga gwĩthamba nĩ tũkũmenya rĩu arĩonaga thĩna. Na nĩ tũhũthagĩra macibũ, to nginya tũhũthĩre aya, nĩ tũhũthagĩra macibũ na thigari iria ciĩkuo na thigari iria ciĩkuo na athuri a itũra. Kũu nĩ wathi wĩmenyerere. Ngũthiĩ ndĩmenyerere no kũrĩkia kĩoho nĩ ndĩkĩtie kĩrĩa ndoheirwo. Ndũrĩ ũrarĩkia. Ndũrĩ ũrarĩkia ithe wathi kĩndũ gĩtagwo you are being monitored. Ndauga atĩrĩrĩ kũrĩa nyumĩte kũrĩa tũkũgĩra nguo gatirĩ kũu nĩ umĩte. No ngĩthiĩ na ti kuga ndũngĩcoka no ũcoke ingĩnyitwo nayo bangi ingĩnyitwo na bangi. Ithe ndonete nĩ macoketio. Ingĩnyitwo na bangi. Nĩ wonete andũ macoketio. Macoketio manyitĩtwo na bangi o rĩngĩ. Ona mĩraa ti mĩega. Ona mĩraa. Na ithe tũtiathomire. Ũthiĩte atĩ nĩ mekwaragia ũhoro ũyũ ũhoro wa gĩthũngũ wa kau wa gĩkũyũ. Irathi kũgwo iria ithatũ. Nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtagwo orientation. Tau Karitũ ona akinya ũguo rĩ, nĩ muoni he tũmaũndũ aragia. Mũndũ akinya oro ũguo akĩnyua ndawa rĩ, Ĩkoragwo ĩrĩ nĩ aranyua ndawa cia kũruta thumu ĩyo na kwĩmenya kũrĩa arĩ. Andũ ta acio aingĩ ao nĩ makoragwo na marakara, angĩ o matikoragwo makĩmenya. Rĩu ĩyo ĩtagwo orientation. Wauma hau rĩ, nĩ ũthiaga ĩngĩ ĩtagwo step kĩa makinya. Ĩyo nĩyo rĩu kahunia rĩ. Karitũ ĩrĩa ararĩ rĩ, ĩtagwo relapse prevention. Ĩyo wona uma rĩ, ũrĩa akerwo ndakanahũthĩre indo ici. Ndakanacoke harĩa. Mĩario no igua ĩrĩ ngũ ĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa irathi ũrĩa mathiaga. Rĩu karitũ gũthiaga atĩ mwarimũ arathomithia rĩ, ta karitũ rĩu ndũngĩmũhe gĩthũngũ kĩingĩ nĩgetha anyite. Koguo no nginya waria na Gĩkũyũ, na to karitũ wiki kwĩnao kadhaa maragia matanyitaga gĩthũngũ. Kwambindaga rĩu tani ndĩ mwarimũ rĩ, ngaria gĩthũngũ, ngaria na Gĩthweri tondũ twĩna nginya njaruo ciĩ kũu, na ngaria Gĩkũyũ. Tondũ andũ nĩ atukanu. Tondũ andũ aya nĩ atukanu. So rĩu ũguo nĩguo ekũgeragia kũmini. Ti atĩ kũrĩ uma wrong, othe kũrĩ mũndũ, othe nĩ mekũmenyaga. Na ikwa ici ta rĩu ũyũ rĩ, ningĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, ta ũyũ rĩ, ũyũ nĩ tũkũmũnengere, nĩ tũmũcokia back to the society nĩgetha athiĩ arute wĩra. Ũyũ nake rĩ, na nĩ mũngenagia mũno mũno na Ngai amũrathimage. Ũyũ nake rĩ, thukuru nĩ arathiĩ, na in fact ira ndĩrarutire wĩra kũmaikaria thĩ. Nĩ anjĩra ũguo. Na kahũni amenya nĩ aratigwo. Tondũ ngĩona kĩoneki kĩa mũndũ rĩ, kĩa ũrĩa ti kĩo kĩa ũyũ. Rĩu mwamba mwathi mwamũhe wĩra, ũyũ nake rĩu acoke athiĩ cukuru. Nĩgetha athiĩ athomere kothi ĩrĩa maugaga ya makanika. Ũyũ nĩ hinya mũno rĩu tũkĩmũcokia na kũrĩa, nĩgetha oke amenyete wĩra na ambĩrĩrie kũruta. Tondũ ũngĩoya nginya meciria mao rĩ, you can see, nĩ ũkuona moyo me igũrũ mũno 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 mũno. Ũcio enda gũtuĩka makanika. Ũyũ enda gũtuĩka Nake enda gũtuĩka the farmer. Ndauga atĩrĩrĩ, ndingĩthiĩ na kũrĩa tondũ rĩu ndĩ wa gũkũ mathiaga. Ithuĩ gĩbandĩ gĩakwa gĩtirĩ gũkũ. Amu ũndũ ũngĩ ndamoire, Karitũ kĩbandĩ gĩake nĩ kĩraumire. Karitũ ndamũnengera ndamũnawe nginya na kĩbandĩ. Rĩu ũkwandĩkwo na kĩbandĩ. Kĩbandĩ Karitũ nĩoete nyũmba ya hĩa, hĩndĩ ĩno nyũmba yahĩire rĩ, akĩriganĩrwo nginya namba nginya kila kitu. Rĩu mũnyaka mwega nĩ athuranĩte, hau nĩho kĩbandĩ gĩake kĩronekeire. Kaũni rĩ, nĩ ndĩrathire na tũraihũria kĩbandĩ. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa late, no nginya ningĩ tũthiĩ gwa cibũ, atarĩrie nĩkĩĩ gĩatũmire acererwo kwaga kĩbandĩ. Ũndũ ũrĩa makirie rĩ, ndetagwo Kahuna, ndetagwo Gĩkonyo. Etagwo Joseph Maina Mukuni. Nĩmo marĩtwa make. Maina? Ũtũrĩte wĩhithĩte Gĩkonyo? Macudi no rĩake. Marĩtwa macio rĩ, niĩ nĩ njũragio, rĩmwe ngaheana makarigana. Rĩtwa itaheanire mũno rĩ, nĩ rĩa Maina. Rĩrĩa rĩranyitĩkana na mahi na mahikie. Rĩu rĩ, We wĩtagwo Maina we? Wĩtagwo Gĩkonyo, na Maina no rĩakwa. Maina. No ndihitĩte ta Gĩkonyo, nditũmĩkaga ta Gĩkonyo. Gĩkonyo na Joseph nĩ kĩ rĩrĩa rĩbatiĩ. No no kũhanaga ũguo, mũgĩkũyũ rĩmwe nĩ akoragwo na marĩtwa merĩ. Okorwo rĩngĩ agĩkorwo wĩtagwo Kagoni rĩ, no wĩtwo rĩtwa rĩngĩ. Kagũcũa. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũmwe. Atĩ nĩ mwarimũ amũheire nĩ ũndũ wa kũrĩa mũno, akĩmwĩra na Gĩkonyo gĩkĩ rĩ. Kaũni nake nĩ ũndũ wa hũni rĩ, no rĩtwa rĩake rĩ. Nĩ Maina. Rĩtwa rĩake nĩ Maina. Okay. Rĩtwa rĩake nĩ Maina. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Nĩũĩ mũrũ wa nyũkwa etagwo Maina? Etagwo Maina. Etagwo marĩtwa make mothe nĩ marĩkũ? Maina Gĩkonyo. Marĩtwa mothe etagwo atĩa? Ndimũĩ Maina Gĩkonyo niĩ. Rĩu rĩa mbere rĩake rĩa kũbatithio. Na tikanikia na mĩaka gaka nĩ ka 1986. 86. Ti mũnini. Ena mĩaka mĩingĩ we. Ũyũ akĩrĩ mũkũrũ kũngĩra. Nĩ kamwĩre nĩ arĩte cumbĩ. No ũndũ bani ũkĩmarutithania wĩra rĩ, no no ũngiuga wĩra wa gwaka, kaũni-inĩ wake. It's very very active. Kaũni Na korĩ kothi ũraugaga rĩ, nĩ carpet no kĩrĩa no hote kĩrĩa gwaka, rĩu no gũikarania na kĩrĩa. Na bundi. Na mabundi. Ũkanjĩra kothi ĩno ĩthiaga ũũ na ũũ. Ndingĩaga kũnyita. Rĩu ũyũ twamũnengera rĩ, ũyũ nake rĩu tũikare nake ningĩ mũmũtware cukuru. Good, thank you. Nĩ arĩmũrathimaga mũno. Amen. So I'm giving him back to you. Rĩu ũguo nĩguo tũkũndiu nake ũyũ rĩu. No kwandĩkĩrwo thigari igĩrĩ kũu imũrorage. Mwethe thigari cigana na imũrorage kũu nĩgetha ahĩtie ũguo. Oyo kuoyo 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 kuoyo. Thank you. Ugo horo CEO nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Karitũ ndinaigua ta anyita ũguo ũguo. Nĩ anyita, nĩ anyita. Nĩ anyita, kũnjetherwo borithi igĩrĩ nĩguo arauga. Ĩni. Na mũndũ ethagĩrwo borithi nĩgetha rĩ, mũndũ agĩetherwo borithi ĩ, mahĩtia marĩa enamo. Mahĩtia marĩa ũngĩkorwo namo, ĩtiguo. Ta rĩu ndona ĩno nĩ bangi ndanyitirwo nayo. Ndĩratindĩka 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 ndĩrakinyanĩria wa kuma. Ndaumaga mweri ithathatũ. Ithathatũ mũtiokire mbuda. Na rĩu mũthenya mweri cigana? Mweri 10. Mweri 10. Na na mbeca. Ena mbeca ciake kũrĩa. Ndĩna mbeca ciakwa kũrĩa obici nĩ nguoya. Ndũgũcikia haha. Ngũndigũikia haha. Koguo wamwĩra hurũke rũciũ no kerĩ. Ena tũbeca twa kũrĩa. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, wĩka Ndigagĩetherwo tũkũhinyana na andũ mũno. Okorwo nĩ hakwa hakuĩikaria. We wĩikarie. Hakuĩikaria. Gathagĩrwo ho nĩ mwarimũ wakwa nĩguo. Na biũ. Jimmy ugo ũhoro nĩgetha Thank you tũrĩkĩrĩrie. very much. Twamucokeria ngatho mũno, mũgĩe na Sunday njega na hwaĩ-inĩ mwega. Arĩa kwanyu nĩ hwaĩ-inĩ, arĩa kwanyu nĩ rũcinĩ, mũgĩe na Sunday njega. May God bless you. Thank you very much. See you next time. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanaga hamwe na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. You know, as a family twĩkaga kĩndũ gĩtagwo adapt one family for Christmas. Nĩ mũno tũheanaga irio cia Christmas. Angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũhe kamũtu ga Christmas na no ũhote kũ adapt family ĩmwe nĩgetha tũmĩhe irio nĩ tondũ waku. Kindly no wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio wa gũkorwo CEO twarĩ nawe last year deck tũkĩheana. Kũrĩa ndorire ngĩgũtiga ũkĩgagana na andũ. Ngĩhiũhithio. So twĩna mũbango ũcio ũikare ũgĩtwaragire 0794308645 no ũtũhe kamũtu, no ũtũhe kamũcere, no ũtũhe thabuni, kũringana na ũrĩa Ngai egũgũtũteithia nĩgetha Christmas ĩno nago tũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ tũrĩa kũngĩhoteteka. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Man Karito is out. Rĩu gũkũ out agĩthiũrũrũka Rĩu tũgĩthiĩ kũmuona arĩ na kũrĩa agĩkama. Ĩĩ agĩkama ũguo nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmũmonita. Congratulations. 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 Thank you so much. Tuonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. God bless you.